te mundu athiaga kaingira ndaine ya ng'ombe thiku 7 ukauga kirio renda ukiuma hau wina kio ya no ruwe no igwa ru arahuthira na rugano rwa kiru Ibrahim arafu kuringana na kanitha uyu uratrend na njira njega kora trend ni uratrend tondu riu no igwa ringi andu ni marauga arahuthira mahinya ma nduma uguo marauga uguo ku maraugira uguo ku yona kou mucie guku sikumekuja watu wabili kuja Monica no se mwire tudiramuririkana ritwa wega okay Monica uri rokite kuheana kanitha no kanitha ucio aya wajira wira wambia guthira fani muno undu ona ndieregereire tamaka ndiracoka ndirarwara kai ndu warwara ukona gikuona maitho na endia kwirire ndi murwaru wari murwaru go serious si ndio ona guthi thibitari ni atakire ndatwarire na ni gutwarwo ndatwarirwo riu ni thutha wa kuhoerwo na ki uguo ni riu itiho hau sister yakwa ambia kunjuria ta maundu makwa marambirie gucenjia ndathie kanitha tondu ni anjuririe uguo ona gitikira gukahano anjira tora ka maundu maku marambirie gucenjia wathi kanitha yo thiaga ngimwira kinjira wina njata no njata yo yaku hena mundu wa kwanyu urakoni na kinjira ni twahoera biashara expand na school fees ni twahoera oko wira ucio ndi naguo no nguhenirie wira wakwa urathirire undu funny kazi yangu ilisha tondu nginya ona sister yakwa ni gukwirite riu hau thutha wa kamera sister yakwa niwe wanjuririe na maundu maya tariki marakuhanikira after wathie kanitha no sister yakwa ni ambite akani won akanjira atiriri koi ono getha kanitha ti mundu wothe ugwetaga ritwa ria Ngai ukoragwo na Ngai mami agikoma akibreak ni undu wa njohi kuna inde usingizi mbaya agikoma akoma ari mundurume uri agiukira akiambia guka kunyita ni ngirigwa atiriri niki ngimuria niki akinjira ona mamu wanyu anjirire mami ni mukuru akinjira no ndwike wake riu ndi toro ni ndakomire na ihenya gwiciri ni undu wa kurira na kumaka ona ndiri o kanini ngikoma ndakoma agiuka umwe agikoma hau Ndari aka make sure ni ndakoma toro biu akinyita kia hinya agitaka azini yake makinyita mari arume 3 akinjira uyu thwe twikaga atiriri tukaga mundu okaga guku tunakuua tunafanya ile kitu yenye tunataka tunapata alafu tunakutupa kwe nyamu ikabaini andu nimwe kwe hiti nyingi muno koguo no wamenya riu ona wari yo ni hiti ndukoneka Ndakwithia wi mwega mwiroreri wakwa na muthikiriria wakwa ni ndi mwega muno maritwa makwa njitagwo SYMO na ndakunyita ugeni muthenya wa umuthi o wi kuria guothe uri karibu sana thank you muno witikirite go subscribe thini wa platform ino na we ota subscribe ite ni nguragia ndinyihitie muno na gitio witikire go subscribe tuthie tukuritie platform ino na ni njui guko andu manateithikira na ni maguthi na mbere guteithikira guko andu manohokera ni maguthi na mbere kuhokera na ngakena muno ni undu wa undu ucio na oho nguririkania ati taru uria ngoragwo ngikwenderia broti kuma kambuni iria ndutaga wira nacio andu aingi ni mateithikirie muno guku ukaigwa mundu nie SYMO ndiuga ni ngagia ga broti handu na riu Ngai ni ateithitie so mwitikire tu guthi na mbere kwirwa na gushia video iria ndirikaga thini wa platform ino ndina broti ngwenda gukwenderia na ni ngwenda gukurehera advert yacio itanathie na mbere na ngwiraga broti ciothe ngurehagira guku ni ngurehagira indo genuine ndina broti ndira gukurehera kuma gwa kambuni ya Golden Dreams Land and Properties Limited na ni kambuni ya kwihokeka muno na nginya uheani wa title na ndimuririkania ati project iria ciothe tukoretwo nacio haha Baraka Gardens phase 3 and phase 4 title ni njui riu ungikorwo ndugirite title yaku riu we no agakurega no title ni nyumu andu akuria Masinga title ciekuo na Masinga ni ndigitie broti nyinyi muno broti nyinyi na Masinga ndakwire ni kundu kwega muno director njiraga ni sub county ya ni sub county ya Machakos county kuria kwina motungata mothe ma thirikari kwina mathibitari Masinga level 4 kwina Masinga boys Masinga girls yani ni tauni ina maundu mothe mari ungifatara na kuma thika nginya Masinga no ndagika
tuge ni kindu ithaa rimwe uguo kundu kuria ni kundu ungiaka na wikare wambiriria wira waku kuri ungienda kwambiriria wenda kwambiriria Thika wenda kwambiriria Matu wenda kwambiriria Mwingi ni kundu kwega muno muno makiria na handu haria broti icio ciri ni handu hakitwo handu hena uthii muno wana mbere kwina thitima na mai na maundu mothe meku uguo witikire tu wigithie na kambuni ino tondu ni kambuni genuine undu ucio ngiguririkania ati wewe muciari wina mwana waku wi hau na no wende akorwo agithoma uhoro wigie video shooting video editing yani video production film making photography videography maundu macio mothe guku gwitu reke ngwire maundu maria tureka ni kuhe ciana ici ugi ucio tondu twinaguo na twage kumaheri tutigukorwo tukimateithia na guku reke ngwire this will be one of the best one of the professional ino ni gukorwo one of the best tukiuga ni tunine miaka ena tondu ni njui maundu maria tureka guku maundu maria turonia ciana guku kana mundu wothe urenda guthoma about video production turathi na njira iria igwete tukamuhe skills icio ciothe tutetigiirie maundu mothe ati mwana ucio akiuma guku ndari undu ngiatigitie tukamuonia na kamera cia gikiro kia iguru muno kindu giothe kirabatara equipment ciothe cihuthikaga thiini wa video shooting video production film making content creation maundu macio mothe tukahuthira tukamuonia nginya gwika live streaming tukamuonia how to use drone how to use gimbals maundu macio mothe ni turamuonia guku na ndina arimu very very professional andu maigirite ground mageka makoya video miaka mingi uguo ni maramenya maundu maria makuhota guthomithia student uguo tutireka maundu unnecessary tureka maundu maria marabatarania thiini wa skills icio turakuhe so we karibu sana na aciari aria matwihokete magakorwo marehete students ciao guka na ciana ciao guku ngai amurathime muno muno na ithui tugaga moka guku to kumathomithia ni nginya kumariria tondu ndanona tukiariria ciana nyingi ukaigua mwana ucio arari wa bangi mwana ucio angarekaga atia tukamariria na magacenjia so riria warehe mwana waku guku mwiritu waku kana mwanake waku wamurehe handu haria hagirire na handu habecetwo na muthingi wa gikristiano ati mwana ucio nginya kiugo akiuma guku ni akuma amenyete kiugo kia Ngai tondu ahunjia ndehaga guku tondu no ciana icio citwayaga video guku guo athikiriria mahunjio ta macio ni macenjagia so mko karibu sana ungikenda gutukinyira no utuhurire na namba eno ya thimu 0724 33 3313 0724 33313 ugikorwo hihi wina event no wende kuerwo video rigi wina hiki wina kamweretho rigi mwina mathiko no wende gwikirwo live coverage maundu macio mothe ni twikaga wina rwimbo no wende gushuti maundu macio mothe ni twikaga no tukinyire na namba ĩyo no gikorwo wina wira urenda ku advertise tukinyire na namba ĩyo na ni tugukurutira wira in a professional way karibuni sana ndi ndamunyita ogeni oro ringi na muthenya wa muthi ndina mwiritu wa Jerera nigwenda tugeithia twire maritwa make tucoke tuigue rugano ruria na ruo muthenya wa umuthi na hatana kiaria ni nyendaga kuga maundu maria hihi wona ndehete mugeni guku maundu maria wiguaga mugeni wakwa kiaria kana guest wakwa kiaria ukamenyaga ti murugamo wakwa ni murugamo wake we mwene kiumbe uguo reke tugeithie na gitumigia weka show ici tutiendaga gukorwo tugicambia mundu but we want to enlighten people kuhigia andu maundu ta macio guo karibu sana my guest nigwenda urore kamera eno ugeithie eroreri umere maritwa make makucoke tuthi na mbere sawa eroreri SYMO TV ni ndamugeithia nie njitagwo Felista wa Ngui ndire mugeni muno he aria matwe no aria matwendi Felista wa Ngui mugure kuma mwena wa Dagoretti South okay riu ni ndoka guka gitumi gia guka haha ni gucokia ngatho ni tondu ni ndokite ringi maita meri okay na after gwika ngano icio ndekire niona andu akundeithia okay na okay as in maisha makwa magi progress kuma haria ndari nginya riu thaa ici na wakerere ni ngwendaga kuona andu horo wa makanitha tondu agikono muririkane ni ndethaga kanitha wa gwikwo Deliverance ni undu wa maundu macio ma mucie na ki no riu mundu agicaria uguo toguo akihitagia njira niguo okay thank you muno tondu ringi he mundu uteroreire rugano ruru rwaku rwa mbere kana rwa kereri no nyende o hanini briefly na ni tene nyingi twekite horo wigie ngano icio ta miaka iri kana itatu mithiru no nyende tumahutirio hanini tucoke
tuigue maundu maria ukoretwo ucemanitie namo kana kiria giatuma uke muthenya wa umuthi. Okay. Niĩ rũgano rwakwa rwa mbere rwarĩ kuma gũciarwo. Ndaciarirwo mwena wa Dagoretti South. Nĩ mami Esther Mugure. Okay. Na kũrĩa twaciarirwo tũrĩ a 5. Na twaciarwo tũkĩrerwo no niĩ hakwa rĩu niĩ ndakoragwo ngĩbehave tarĩ niĩ mũkũrũ nĩ ũndũ wa ciana iria cianũmĩrire tondũ mami twatũraga mũrĩu. Mami atũraga irabu-inĩ ndarĩ shughuli ndendaga kũmenya kĩ kana kĩ oka agetia irio ndekũrehete. Rĩu niĩ ndetio na ndĩ mwana ngarigwo ngũtwara kũ kana ngũruta kũ irio icio nĩ ũndũ wa twana tũtũ itũ tũnini. Na muthenya ũmwe nĩguo okire agĩũka na mũndũrũme. Okay, andũ arĩa mareretwo nĩ aciari rĩu especially atumia arĩa me single no ma understand kĩrĩa mũndũ ageragĩra tondũ rĩu ũmũthĩ egũka na ũyũ rũcio oke na ũyũ agĩũka na ũmwe warĩ wana hau haitũ warĩ mwanake ũcio anyendaga ndiũĩ anyendaga na ndarĩ kana. Ndikumũgweta rĩtwa ndiũĩ kana nĩatũire kana nĩakuire. No moka na mami rĩ mami agĩkoma. Okay, akibreak ni ũndũ wa njohi kuna inde usingizi mbaya agĩkoma. Akoma rĩ mũndũrũme ũrĩa agĩũkĩra akĩambia gũka kũnyita. Niĩ ngĩrigwo atĩrĩrĩ nĩkĩ ngĩmũria nĩkĩ akĩnjĩra ĩhĩ ona mamu wanyu anjĩrire mami nĩ mũkũrũ. Akĩnjĩra no nduĩke wake ngĩmũria na kĩuga gĩkĩ gĩakwa na ndĩkana rĩ azin akĩgeria kũnyita kĩa hinya ngĩũra. Ndora rĩ kũrĩa ndorĩire mũciĩ warĩ ona hau haitũ no ndwarĩ kũraihu. Hau ngĩthiĩ ngĩikara kwene nja. Ndaikara nja ngui ciakwa cikĩambia gũkũga. Anake acio makiuma mauma makĩngora nĩ manjũĩ tondũ ndathomaga cukuru ĩ hau ĩtagwo Gĩtĩba koguo ndageraga hau no amarĩ andũ agima ndĩ cukuru. Makiuga atĩrĩrĩ nĩ kũuraga kulikuwa kuna drizzle makĩnjĩra ingĩra ũtige kurĩrwo. Ngĩingĩra makĩhe irio na makĩhe cai. Rĩu ũyũ ũmwe akĩnjĩra atĩrĩrĩ nĩ ekũnyonia kũrĩa ngũthiĩ gũkoma. Na nĩ ta marĩ na bash ya cousins no yarĩ ya anake atheri. Niĩ ngĩmatiga na makĩnyonia kũrĩa ngũthiĩ toro. Rĩu ndĩ toro nĩ ndakomire na ihenya gwĩciria nĩ ũndũ wa kũrĩra na kũmaka. Ona ndĩrĩ o kanini ngĩkoma. Ndakoma agĩũka ũmwe agĩkoma hau ndarĩ aka make sure nĩ ndakoma toro biũ. Akĩnyita kĩa hinya agĩta cousin yake makĩnyita marĩ arũme atatũ. Alafu rĩu rũcinĩ makĩnjĩra nyume nja na ndikagerie kwĩra mũndũ tondũ nĩ manjũĩ na nĩ moĩ mami. Makĩnjĩra ndageria kwĩra mũndũ nĩ nguona ũrĩa itarĩ ndona ũthũ nĩ magĩcokire makĩũra. Tondũ he mwarimũ wangorire hau akĩndwara cukuru arĩ wa cukuru ĩyo ndathomaga akĩndwara cukuru no nĩ njugaga ndandeithirie tondũ ona ndwara cukuru ndandwarire thibitarĩ na ndandwarire borithi o yothe. No gũthiĩ ndathire ngĩthamba ngĩheo uniform ngĩkĩra na ngĩrwo kĩrathi no ndathiĩ kĩrathi ndatindire rĩu ndĩyohete ĩtagwo atĩa burana ya cukuru. Tondũ nona rĩu ũrĩpĩtwo no ũrabreed. Na rĩu rũrenda arĩa angĩ mamenye kana kĩndatindire kĩrathi mũthenya ũcio ngomete. Yes, rĩu ndangĩrĩkia class 8 niĩ ndakinyire 8. Ndarĩkia 8 mathĩna makĩingĩha no rĩu ndĩna brother yakwa ũrĩa ũnũmĩrĩire na ga sister kau kanini. Brother yakwa Mwanyiru no aranyua joy. No aranyua. Mami actually mami ona tondũ akwa toĩ kandi ndanyitwo kĩa hinya niĩ ndiamwĩrire. Rĩu ũkũmwĩra thaa cigana na ndarĩ kuona wamwĩra ndarĩ ũndũ egwĩka. So niĩ ndierire ona andũ aitũ ona cũcũ ndiamerire ona cũcũ maiguaga rũgano-inĩ tondũ niĩ ndiaugire. Ndierire mũndũ tondũ ndamenya ona ndauga ndigũteithĩka. So niĩ nĩ ndakirire. Na ngĩrĩkia cukuru class 8. Ndarĩkia class 8 rĩu mathĩna makĩingĩha tondũ nona mami witũ no aranyua na tũtirĩ na mũndũ wa gũtegemea na twĩna ciana citũ ici cinyumĩte thutha na rĩu nĩ niĩ mũkũrũ wa tuo tuge ũguo.
tondu aria nene tutiganite na miaka mingi. I think ucio second born witu tutiganite nake na almost 15 years to 16. Okay. Koguo ni mathiite kugetha miarama no kuria mathiite. Na ndatiga cukuru niguo kiamba ngithie wira wa midi. Gwiciria ni ndaugite ndirio iti ni ndathiite wira wa midi handu. Ucio muhunjia nake ahuthiraga dark powers. Kugaitiririo tiri ciana ciake ciatura cigucagia bangi. Ku wathire wira wa midi? Ndathire wira wa nyumba ku. Ndariria wega hau. Okay. Utuku wakoma makenyandika no riu wakoma ri ugaitagiririo tiri utuku. Arafu mutumia ucio akinjira atiriri wenda hiuhagirio mai ma gwithamba. So kindu thaa 10:30 thaa 11 rorete tondu umaga tene guthie wira ukaigua jiko ni yakio na mai ni mambia kuhiuha no hatiri mundu ni ndiuwe tondu mutumia ucio no wari muhunjia ni muthuri wake wari muhunjia riu wenda akiri no wana riu mutumia wa muhunjia no muhunjia riu ri twaine kuma tene tondu ona tene twi tunini ni tuheteire bao kanitheo ya muhunjia ucio ari mukurino ari mukurino na twathiaga na ciana ciake riu koguo ni twaine na twathoma na ciana ciake gitiba primary na riu ndathie riu nona twacamania turi anene gikorao ni magucagia bangi ciana ciake na no akurino ni marutite ireba ona riu akurino matigarite mamu wao na baba wao nie ri tondu ni andu twaine nge makinjira atiriri aya ni woka guku gwitu ringi ngimera hena kairetu twathoma nako cukuru kanimba kao ngai gakinjira atiriri ngai Felista ona tondu woka he guku airetu matikaraga na kagithii tondu ku ndumaga waingira ndumaga oko ni kindu warehagirwo ku mucio oko ni kindu nduka ndungithii asa ndwake iyo ngiti aturai hinge ndumaga riu ni niguo ndambirie kuona ndakoma ngaigua ndaitiririo tiri na wokira ni mahena tiri no na ndiecirie tondu no menya riu hindi yo tuthi uyu horo ati ni kuri andu mahuthira ngoma kana ki mwanake wake uria munene niwe watumire nyambie gu suspect akijuria atiriri hindi twaria moka guku mauga ni maitagiririo tiri we ni weitagiririo kimwira no ni ngimwira ni ndioi tondu ngode toro akijira atiriri wenda gu survive guku gwitu ri ugucagie bangi tondu andu metikitie atiriri aingi bangi ni ingataga ngoma niguo riu andu metikitie na riu oni moi ko ni kuri ngoma aya ni makio ngai ciana ciake ni moi tondu na wewe muhunjia wa kanitha riko ari mu etagwo Jerusalem yari na hau haitu kware na riu ri no na riu ni matuma riu nyambie gu suspect koguo ti kindu gia kawaida arafu ngarigago no hiuhagia mai na ndungiukira thaa icio niki ni ndiuwi we weragwo ndugokire thaa icio we gokiraga mutumia ucio athie kanitha athie wira no Saturday utuko ni ndirikana ni nderagwo nduge na njige dining table ine njige soda igiri cia coke na njige irio na njehere Saturday utuko ni anjira riu koguo ku ndaruga sapa maita meri ito na ingi heru mwiho itaingiragwo no ona ndiumire nyingirite tondu ni riria ndambirie kuigwa horo ati kana ni njitagiririo tiri na no ona haria ni ndara toiretu matikaraga ku koguo nyume as soon as possible ndigiahotire kuma tondu no ona riu gwati ndagwikuhinge no riu muthenya umwe ngimwira atiriri tondu ngimwira tumathina twakarafu ni oi mami ngimwira riu ri tondu wa ga sister gakwa ireke thie ndikarore gwi Sunday tondu ni ndithia kanitha ni ngucoka akijira ndagakinye mbere yakwa ngithie agitikira thie mucii ndathie ri ngikua safi yari imwe ku riu nona riu koguo ndugitikira akinye mbere yakwa tondu eguka ikarenja no riu kindu kiria gia kumakania ni atiriri ndathie ni ndaikarire muno ngicoka kindu thinacara ngikora maumire kanitha thaa 10 koguo ikarite nja akinegena akijuria no njiri ni anjirire ndigaikare gutire safi ingi twaingira tugikora savasi no rugire ni ndiuwi no warugite tondu niona ndiuwi kuruga savasi na
Ani kwa niguthiete na safi tondu korona ni akiuma ai ndagi ukigirite nyumba na ikarite hau njaga sturu aikarire hau nja riu akiambia kunegena ni ndaingira ri ndathie kitchen tondu riu ndiagioka kuruga ngimuria ngikora savasi ngimuria atiriri kibangiuria mwanake Nani niwe urugire savasi akinjira atiriri wanko no kuruga ai ndagera ku okay na niwe uthire na savina no savia guku gwitu ni imwe ni ngithie ngiuria mamu wao Ndari mamu wao savasi ciumire kwa kinjira ndekwenda ciuria cia Ngoma okay ngikira na ni andu maikarite wega mari atongu tutingiuga mari athini matiari athini no riu maracokire guthina baadaye okay koguo uyu tonga wa Ngoma nduri ni wa ihinda inini ni ma riu ndi ku makihitania na muthuri wake o Sunday o iyo ni ngimera ni nguinuka okay ni ndikwenda wira akinjuria ndikwenda wira ni kingimuri tondu riu maundu maria marekeka guku ni ndiri ndona weitiririo tiri akiuga ni maheni kimuria savasi ni ona muno tondu ici twagicikora tu ithuothe na inyuothe muma nja murugi no niguo ndajokeirie hau ni niho ndatigeire wira ni ngiura na ndagukugiria ndamenyire ndakimutigire ku sitting ni ngithie tondu bedroom yakwa yari nja okay ngithie na ngimanage kura ngiura ngicoka mucii ona ndandihire ona kitondu ona ndingietereire mbeca icio okay riu baadaye niguo okay hena muiritu urahikire ku anjuragia atiriri story yo waragia gwa SYMO ni ya guku gwitu ni ngimwira atiriri aca ti yaku niki akinjira atiriri njira ma ngimuria niki akinjira atiriri ni kianda sikauma na undu uyu iti natural tondu ni ari kana kangi ni ngimwira ni eti ku tondu ndingiamwirire nikuo ndingiamwirire nikuo na gitumi kienjage kumwira ni riri anake curu matindaga guku gwitu thoko ni arefi matire nita matari gwa guikara ni ndimenya niki giathire na mbere tondu iyo kanitha ona ni acokire githira na mutumia ucio magitigana okay riu ndiwe niki giko gikihappen tondu ni tuonanaga nao almost daily tondu riu nona riu ni ndacokire na guku ndagurite ni tuonanaga nao no nona ndungihota kuria mundu niki giathire na mbere riu time ko we gicoka mucie ndacokire gwa cucu okay ndacoka gwa cucu kuu nakuo iherithia rikiingiha nona riu twi hau ni na sister yakwa ka brother gakwa ni ndokire ngikora ni karigire cukuru na gagitwika cukura na tukigerio ri akangiuma thoko no finally ni kaumire gagitwarwo rehab ihoyete go St Joseph kuria kifira kifira handu hetagwo ha mai oetwo ni amref hedio ni kwari amref ni mamwete tu ni ndiatindanirire ngicugurika nake tondu nona gaka kangi no kanini riu gaka last born gaitu hau niho riu twagairio mucii hena mwanake mari na nduka hau mwanake ucio ri o waitura na ye athomaga cukuru yetagwo Kiriguna ni giti riu no twacamanagia tukiinuka tondu turiinukania handu hamwe riu ndathie ndamwira ndi muhutu akahe mikonyi na kiria na iria hau riu niho ndugu itu yaumire tuge uthu ata tuku date tondu anjirire ndimukuithie kindu akuite ndware kwao ndamutwarithia igeti yakwa we kihigwo na baba wari muru muno koguo ndungiumire so iyo siku ya kwanza iyo niyo muthenya uria riu twakomire nake na ngio haihu day 1 ndamwira ri akihana ta kwa akiamba nginya akiura akindigania kwao riu ecio irua nene manjiraga nducoke kwanyu nang'ania ni athire na tutirona te gucoka ngemera ndiracoka ndiramweterera guku tondu ndiracoka kunaihu ndingicoka riu ikarire ku ndaikarire ku ono ko ndikarire muno ngikate getirwo wira ni muiritu wiho bari sister yake ahikite ku Ndari riu akindwara wira satellite wa nyumba ego na kuongea ndiko ni mutumia wari muru kugutia kiri maundu macio maugoma nake no mutumia ucio ari muru yani ni andu aria maherithagia mundu komaga carpetine
na ndore murengeti carpet iteno wakomaga hau gutire gukoma gutire gitanda arafu riu kou ni ndaigite hindu enge ni kwari na twana twiri kahina kairitu sasa riu ndokira thaa 10 kuhura daipa na jiki na ki Daipa nape garida na jiki na mai mahiu riu nona riu nisi kwambia gukombora moko na ndarenda kumenya kana wina ironda kana nduri warikia uthambie mahiga maja maki noguo mundu akoragwo igite mahigo tondu meha kenja kai uthambie ngome uthambie mahiga na burasi soke oka ndaeka uguo kugurwo ni kindu kana ni mwana beitire mucere riu ni inegene aicoka akinjira ndikanaririe muthuri wake ona muthuri tamui tondu oka gotuko na ndwetikiritie gukira ona hau carpet-ini riu muthenya umwe agitutiga agithie njwari kwana niambia hadi ndute macuka make moriri hure muthuri ucio riu tugitigwo ithueri na kana kau kanini riu nona ni athie wewira na muthuri angari ofu hau niho ni ndonire muthuri kana ndimite ndimonete akinjira atiriri kuinjikirira cai ni ngimwira atiriri riu mai ngugwikirira cai na ni nderirwo ndikana gucabu na ndikana kwaririe nyina wang'ani agioka akore tukiaria nawe ni haro akinjuria niki ni ngimwira ni ndiuwi akinjira we njikirira cai ngimwikirira agithi kanitha na agioka agikora muthuri wake ndanathie kundu na ni ndinathie akinjira nduge ranji ndaruga ranji ngikira irio akinjira ndi kwendira kana cabu muthuri wake akimuria atiriri ithe wendo tutigire nake guku no tigire wahe cai niwe uheire cai mutumia ucio akiambia inegene akinjira ehe guku gwakona nikio itendaga iritu uma othie ngimwira atiriri kuma ni nguma ni nguthie tondu ona ngwetereire uke tondu ni ndi munogu ni nguthie akinjira thie na ngimwira kindihe thiko icio ndaruta wira akinjira gutire handu gutire kindu ekundiha riu ndaririkana kuria ndiricoka na ihure mwiri gucoka njeke atia ani ngirakara ngimuhura tondu rihu ni ndaiguire ruo ni ndakurutira wira uria wothe uherithe kinya cia moko makwa maihuri rondo ucoke unjire thie na ndukuhe nginya fea nguthia atia na satellite na ndagurite muthuri wake hau ni akuga atia muthuri hatire muthuri ndari undu ugire ana ndaririe na ngiuma ngithie ona after gukimuhura ndakindihire ono wega tondu nake ni ndamuhurire haro yari njega ngithie ndathie ngiuma satellite riu ngithi Kabangware kuma satellite kinya Kabangware ni haraihu no ti muno no walk ngiona mwana ke bagwitu akinjuri nikio reka goko satellite ngimwira akingua akinjiga ndonyo kogwa njigire buri ndandihirie mathomaga na anti yakwa ngithie mucie ndathie gwitu ri ngikora mami arenda mbeca ati tondu ndiraumite wira ni madai imagine ndiriona ki niguo herithikite koguo ndi ngirigwo riu ngumwira ati akiambia kunuma ngimwira mami tiga we mami mahacira iria ndi nacio tiga muciari atahuragwo no nguhure tondu we uranjitia mbeca no urenda guthie kunywa niguo aya akinjira nani guku gwakwa nduguikara na ihuri gutware kuri urarutire ngithie uthuku uwe ndathiete tondu yetagwo royo family yari mbeca koguo ni kuri uringagiriria ati aca hikio ni ng'ania ikona na tondu ni urathire kuona urarara ri ikara kundu kaume riu mmonyo rakwira uguo aca ti mami twaranjira mama ona ndoi mami ndari undu amenyaga witu mami ndoi kana ni ndathire riu nona ndina ndakoguo ndingicoka muci na wathi gwa cucu makinyingata koguo urarutire ikara kuu ni uguteithika ngiikara we kuri unako ihu ni nene na urahurwo ukarindwo ruwi hau hao gate nene hari ruwi ruria rumite githinjiro kia ndaguriti rwitagwo Kabuthi mahuragwo karindwo hau so ni ngeremwo ni maica macio ma harwe ona ndi muritu na kingiuma ngithie riu thoko gwitu ngeikara ta mweri kou as in na chokora no ndiendete kumetagwo tondu reke ngwire SYMO no tondu mona street children ni andu amwe ega muno ni moe kunyitirira mundu wina thina ona kana makomaga nja
ni maroraga mundu tondu nie ndikuga he undu ndonire muru utho na brother yakwa akirio ku no ndikuga he undu nie manjikire muru ru wathire street ini eni ru ndathire street ni ru nona ndakora ka brother gakwa gaka kanini okay na ndina nda koguo ru ni mani guard okay rimwe ngaremo gukoma ku street ni ngathie kirabu kiho getagwo cheers ngakoma ku okay riu ku na kuonwa na riu arume ni marenda gugutikira advantage riu ngiuma ngithie na hau haitu hari na gatuka ndathia ngaikara hau gwatuka ngaikara hau hau hari na gati uguo gugakia na gutire mundu wena shughuli nawe ona andu anyu matire na shughuli nawe ona mangigukora we matire ku we ni wena maisha maku nikastrago aya mamu wa muthuri ucio ri akinyona muthenya umwe akiuria atiriri ucio ni kuidona akirwo atena kaye murito akirwo akimuria nangani aramuingatire murito na ndanjire akijoya okay ajoya akijokia kuria riu mucie no riu ajokia no na riu tondu muthuri ndarakwenda riu ndiacokire gwake kwari upstairs na ni kwari na thi okay riu ndakomaga ko uthu na kuo kuura mai SYMO no riu tari giake ndari ngoro niguo ngiikara nginya ngikinya ihinda ria kugia mwana ngigiaga first born kau gakwa kairetu riu kuni uraherithio kana riu wikarite wega riu mathe ni aradora tondu ni arandehera irio no baba wao angimenya no guthi ndendaga riu ni tari kuhitha mahithaga nona riu nake muthura kai ni guku gwakwa nduguka nona riu ndaikaraga kuona ko kwari na mai kuthi ono kwega tondu riu nona riu ndukuraraja niguo ndakinya ihinda ria kugia mwana mathe gitwarwo ni muiru wakwa wiho na ngicoka ngiyirwo ni mathe thibitari riu ngicokio mucii riu akirwo atiriri riu mwana uyu ri atuonie na tondu ni waku koguo uraikara nake ukiendaga no tekwenda okay tugiikara uthu kuringiririo ndungiikara thiku nyingi no na riu ndarakwenda uthu na ni ndiamwendaga ndihena nagia ngauga nie ni ndamwendete tondu ha hatiari courtship no na riu ni mathina nie ndaikarire ni mathina makwa ngiikara mwana kinya mwaka na nuthu nie ngiremwo ni kumiriria tondu riu nginya mwana arwara ndamuhurira akahenia agacoka akera brother ciake ciari na nduka ati kuyoka hau mutikamune mbeca niguo na mwana ni arwarire ngithie ngiuma ngithie ndathie ndiacokire muci ndathire kwa brother yakwa first born tugiikara ta mieri 3 kanena akinjira atiriri kwina wira kae tara riu kwa brother yakwa ria ni njokete ngithie mwira atiriri brother yakwa cio akinjuria atiriri ugutigira ciana u kemwira ni ciana ndiratiga tondu nduraga nacio riu cicieri sister yakwa no riu wakwa no cio munini no riu cio riu wakwa riu nona ndukumatiga ngithie nao ndathie nao mutumia yake ni ari muru muno tondu onake ni ndirikana hindi ho maruire na ngagwiciri maruire ni undu witu tondu ni tuoka na ngaderitwo mutumia wake makirwa na brother yakwa akimutinia na gicicio guoko riu ni ndiwe kana brother yakwa ni guikarirwo kana niki ndaragia ni riu riria ndonire thakame kinyita ucio mutumia ngimuikia ngimuguthithia ruthingo akimurekia riu nake brother yakwa nona niwe ndirateithura akiambia riu ningi kunyingirira nie guko ni gwakwa oni mutumia wakwa ngake ni ndioi kamba nikiri kaga mundu ndingitariria tugiikara thimo ikamba ahikitie muikamba tugiikara ona thaa ici ahe ona ucio ngi ahikirie no muikamba tugiikara nake kwa ihinda inini tu ngithie ndaruta wira wa boutique uria njetheire wari wa boutique agicoka aki-expand aruta wari na kinyuthi aki-expand riu kinyuthi na saruni na tondu ni ndekite kosi iyo ya saruni akinjira atiriri nyingire hau ngiingira na riu twinuka twakoraga gutire irio ni eguthie kuruga kana nie nduge mutumia yake ndangiruga tugagithie tukaruga riu atigwo na ciana akiambia kumaherithia no na riu uyu wakwa ni munini ndekwaria na sister yakwa sister yakwa kwa muhoreri ndaragia ni andu aria riri okay
ni ona ni ndimwaragiri kamera ni andu aria maingiraga nyumba makeita tondu ndaheana mathina make ndaragia ndahana tani ni karatathi ndonire andikite tondu endaga kwiyuraga ni karatathi ndonire andikite ngiona nguo-ini yake ngithoma ngithie ngiuria mutumia brother yakwa atiriri niki murorania na mambui witu akijira ehe ati ndimwirire ahure nguo ngimuria atiriri mwana wa fo ahurire nguo aya ni bari wa kuu kwao akinjita akijera ehe wanjoi karathi ni twarie tondu ni nduire nyendete gukwira ciana ici ciaku ni ciraherithika muno tondu ciana icio ciaheagwo turungi utari cukari na ngima ona mwaruga ki uguo niguo mariaga riu ni niguo ndathire ngikaria sister yakwa we maheagwo we wira utaku wira ni riu nduona riu ni yake matiganie ndathie wira mutumia ucio ni ari na kana kamwe kahi riu ni ndathie wira ri ndamatiga niguo amaherithagia ngiona wira ucio bado ona matirandiha tondu riu brother yakwa hindi ya kundiha ya kinya yanjiraga ati indu ikaraga gwakwa na ciana ciaku umutiri ya gwakwa riu ni uteithio riku ngiukirite ucio ni ngietha wira ngiona wira wa kirabu ndona wira wa kirabu ngiamba bado ngimatiga tondu nona kirabu ndungithi na ciana mutumia ucio ona thutha wa kumuria ndegutiga tondu ni aramenya muthuri wake ndari muria na menya riu we sister ya mundu igaga guku ni gwakwa niwe urangorire of which is very true ni ndiramukorire kogwo ringi ni ukunyiha riu ri ngikora hurite sister yakwa ni ngirakara ngimoya ngithie kirabu-ini kiu ndarutaga ngira manager witu atiriri ni okorwo ni kwari lodgings ngimwira okorwo no gukorwo no uhe room imwe nyambe njikare na ciana ici at least ona mwandiha advance ri ngombore kanyumba as in kou tara nyumba stiri goro ni kuri cia raithi tondu ni kuri cia ngiri na matano uguo akijira ni sawa no at your own risk tondu menye tutu ni tuiritu na giki ni kirabu na aya ni arefi na aria marathi gukoma kuo to arefi ni tuga Ngai ni amagitire tondu gutikire undu wonire muru utho hindi ogutiari maundu maya ma ciana kunyitwo muno ni anga gwiciria ni kwari thithi hindi yo mationire uru riu ni ndari hware akindiha advance na gicoka akihe 500 akijira riu uyu guthii ukombore nyumba ngithii ngikombora nyumba ndi kindu nduri ni ndaraga makotoni ni he andu ga story ngira gutire mundu wa bagi iguru o mundu wothe abagia thi ndakomaga thi ngari na ciana makotoni na riu nguo indo cia kwihumbira ikamba-ini citikoragwo ti kuna joto sana kogwo no mukome tugikaranga riu nona riu ndauma kwa brother yakwa na ni wira wa kirabu ngiambe ngithie na mbere tu na wira wa kirabu uguo bari mwega tondu ni ndahotaga kuriha nyumba na ngahota kuhe ciana ciakwa irio na ngicitwara cukuru riu ri ndacitwara cukuru ri brother yakwa ni ndi uria munene agiuka brother uria munene oka ri akiuria kai ko iathire ku kirwe riu brother ucio wanumirire ndaugire ma amwirire atiriri ni ndaumire na ndaumire wikaraga gwake na ndaumire na matharau magiuka makiambia kunjetha nie ngimera ni oka ngimwira atiriri taumai tondu nie ndahota kumutina ngina banga ndamenya ayo uria manjikiire ciana ngiona ni turagiana ngithama ngithie handu hetagwo nguluni nona riu kuma tara nginya nguluni ni hanene kogwo ndungihota kuruta wira ati wikaraga nguluni na witara ku nguluni ri ni kwari na nyumba yari na kuu thutha ngiheo riu njikarage na ciana riu nona ni ndamba ndehererio kiria ya kuriha nyumba na ngikara kuu ndaikara kuu ri brother yakwa magiuka o ringi makinjira ati hi gukura ikara na ku ciana yo na environment ti njega onoko ni ma cokia ciana kwa ng'ani ndimugwete acatige kumugweta ngimwira cokia ciana kwa ng'ani wambe uthukumange wona wahota kwirugamia ni ugwika atia ni ukamagira niguo ngithikiriria ngimacokia bado ndamacokia mutumia uria no aramaherithia nie nginoga riu ngimatwara handu he twana twiho twanyendete muno no ti twana muno mari iritu anene matiari mamu ao ni akwite so maikara na baba wao
makijira atiriri rehe ciana tuikarage nacio guku tondu guku kwa brother yaku ti kwega na riu brother yaku nona akoragwo wira-ini maundu maingi ndaramenya na we ndukaga niguo to ndathia Saturday ngineana ciana magikara kuu ni maikarire wega tondu ni no irio ndatwaraga na kuona kina ki aya koguo ni ngicoka kurialize atiriri kumbe ona ciana ciiragwo kwari na mucoro uria bari ho no ni ndioi riu nona ndungiciriria ni anyu ndingiciririe kumbe uyu brother yakwa wa keri maririe na mutumia wake ati mauge ni ndekereirie ciana ni wona ati ndithia kuona ciana na ndire kindu na stikaraga kwao na noguo gwatwikire riu ri kuu wira-ini ndakonde wiki na boss ari muthigari koguo ndokaga muno ni he handu ndagiraga njohi deputy Ikamuru ngiuma guthie ri ngihurirwo thimu ni mathainuru wa brother yakwa akizoria atiriri wiko ngimwira atiriri ndi guku wira-ini no ni kuma ndirauma ndirenda kuiyira njohi tondu ni nyingi njohi nyingi tutiatumanaga ni undu wa mbeca akijira atiriri okay we gikare hau mwana waku ni kwendio radio na ngithie ndathie kwanja ndathire maguru matheri ngikora ni ma brother yakwa na mutumia yakwa marendia mwana wakwa 200 aya meri kaka kanini hindi ukari na miaka 4 karendio 200 nie ndaigira ngimoria atiriri niki kirathie na mbere makimaka brother yakwa akinjira ihi we warutire ciana gwakwa ugistwara kwene nduciroraga nie ndeta andu a children's rights ngimwira atiriri ona ko ndia thomire ri neo manekerai maratathi macio thome tondu we ukinyite itie no na wena gathomo kanini wena kauge kanini no uhote guthoma yari masainanire mutumia ucio athie na mwana riu ngithoma ngimoria atiriri iratathi ria children's right ri ni rikori ria ndike na andu a children's right ndokage wiki ni wona na ni maritagi niguo uyu woke wiki na nie ndona ni gusainanira murasainanira ringi moria atiriri ni mwana wakwa urendia ndanjariirie mutumia ucio akiona ni ndarakara na no no amenya ni ndamenya akiura nie ngitigwo na brother yakwa nie ndamwiroreire uguo ma SYMO ngirigwo ringi mwika kirigwo riu we ni ngurage kana ni ngwike atia riu kuruta ni ndoragire indo ciothe kuu kwao kuu gwake wira-ini ngiuraga ngithie ngimuthita muthigari uria ndathire ngikora ni arata koguo na ndari undu wekire akitira ihi no menya muri amwe ariai muiguithania ngimwira ni gutiri undu tungiguithania na uyu mundu urendia mwana ungiendete mwana wa sister iko we niwe ukundigeire ucio waku wakora ngimwendia no ukene niruo tukihitania nginya umuthi uyu turaga tuhitanitie tiguanaga ngiuma riu ningi ngithama nguruni anko yakwa agikwa 2015 soso ti soso wahurire ni baba wa kana kau gakwa kanene wahurire akijira atiriri mama wanyu ni arakuire ngiuria na niki itaritwo akijira be ndoi no arerirwo ni mami anjire tondu mami ndari thimu ngimwira wona mami kimwire atiriri ahurire itwarie mami akinjira ihi ukai mathiko ni mahindina riu nona ni ndaumire ngiuka guthika mama tondu ni ndamwendete muno anko ucio wakwa ngiuka 2015 na ndoka ri ndiacokire ringi riu pou ikamba-ini ndiacokire riu tara ringi ngiuka riu ngiikara ndaguriti ngihika ria keri ndaika ria keri kuu tukiambia gutiari kuru tondu ona ni etikirite mwana riu ndagia mwana wake ni ndioi acenjirie niki akiambia kuhuraga ndarenda guthie wira ndarenda ndute wira tondu ni ona ndaima na kundoka guku ndathire na mbere na wira wa kirabu ngimwira atiriri wira wa kirabu to ni uri mbeca ni turi manager riu nona ciana ni ciatwika igiri ni turi manager na tondu we ndurenda guthie wira we ureterera wira ucio banyu na uka nginya ringi rimwe mwaka kenie ndute wira riu akiambia haro kiki ugwo akiambia kuhura mwana wakwa riu nie ngetwo ndi wira-ini niki atika ihi mwana waku ni ekuhurwo ngoka ngakora ni mani ahurire mwana riu ningi ndamuria tukambia haro
akingora muthenya umwe kirabu agiuka haria ndarutaga wira agikora ndiriho ndiariho ndathiete kirabu kingi kuhoya sage okay riu ndathie kuhoya sage ngikora customer waku ongi ngimuria atiriri aya umuthi ni urire gwitu na riu tukiaria agiuka hindi akihura akiningithania na ruthingo akimunya magego we ni riu ngiona riu ino haro ri ni uyu mundu ni ari njuraga niguo okay bere ya munyite magego ambite bere riu ahure haro eyo ambite akahura akahingiriria nyumba na akehingira akaru akekate agakia gas kalik akagwatia gibiriti riu riri onire neti ni ciambia kuhia tondu ni anjirire akinjira atiriri ni no ngucinire nyumba eno na ndeci ni ona ni hamwe ngimwira atiriri ona ni ugwika wega andu ani uci mone wira no amenya ndrona tari serious na kihinga murango na mari ba suma na agite safi rungu we na akigwatia gwicirire tondu ona ake riu no amenya ona ke thiini kogwo ni araitwo ni ndogo na kwina mwana na ni munini riu gaka sister yaku eko sister yakwa ni athiete wira riu ni kanenehire riu kanenehire na kugakinyire iti agietha wira tondu riu nona riu ni arona maundu ni marituhire ndangenitegemea nowe kuwari ari andikitwo kundu kwari kwega muno riu ri uyu nake munene ari cukuru tondu ici sarakasi ciothe ni cia rucini ndo mwana uyu munene riu tweni na muthuri na gaka kanini gwiciri ni undu wa gwitwo ndioi ahingurire murango niki akihingura murango akiuma auma akiambia riu kuhoria mwaki na ni ngiuma ndauma ngihurira randiro ndithimu akiuga guku gwakwa mutikuraganira ni mugutha tugithama tugithie handu hangi na hau kianda riu hau hagitwika wasi riu ni haro hakuhi o muthenya na ndarithie wira ni nie ndehire irio ni nie ndirariha nyumba ni nie ndireka atia maundu mothe na nie ndiamuhitagiria tondu ndingiuga nie ndi wira-ini ona ngiruta wira wa kirabu actually wira wa kirabu ndaruta miaka 12 miega okay na ni ndire mundu uri riri na ti kwigana ndina muthuri arafu ndina mundu ungi na njate tondu ndiraruta wira wa kirabu aca ni ona itheru ndiendete ria wira-ini ucio ndiendete itheru ni ndera mundu ni ndi mutumia wa mundu koguo ni ndio yahuraga niki no atwirire riu hindi no riu ndio ndiathire ngigira mami agiuka tukiaria tukiguana no riu mami okire na hasira ni kuiguani ekunjinagira nyumba akimuhura makofi meri mama wanyu akimuhura akimwira atiriri ungikanogio ni mundu ri handu hauragire mundu mwana imwire umiathie tukiaria tukiguana ni ndiathire ona ndiorire riu ngucoka kura riu hahe gukahure riu amunye magego ni ngiona ni ekunjuraga ngiuma riu na ngiuma piu ndauma akiambia kunithirete naga ndewira agokaga nginya utuku agatinda akigutha ngiti tondu kiu kirabu twathia 24 aja uma ni ndiriko ate no menye no ngakuraga riu hindio ni nyumba wa kombora ko okay azindaima gwake ni nyumba no ndia komborire kunene tondu nona wira wakwa wari o waithaka koguo ndia komborire kunene ndakomborire o hau hakuhi nake okay riu agiambia guka kunithirete akinjira ni egucina Joy ucio mukuru na nima kuria ndeikaraga agithie akionwo ni neiba ena maguta matawa so ucio neiba ni eheretie mwana tonda mwirite ngamwira atiriri no igwa ngani uri aranithirete ni ta Joera mwana agiuka agiakia no gutiari mundu na mwana riu ni athiete guku next agithie bataku kuchomeka riu abia kunjiraga ni kunjuraga twacamania ni haru mara ni andengeririe na kahiu waithaka ndo waithaka ni moi sarakasi iria ciari ku ngiuma riu ningi kithie ngikombora center bado akiambia kunifuata njira nengera mwana wakwa ngaki kimwira mwana ndigukune akinjira atiriri nani ari munjaru akinjira nani ni ugwitikia atiriri ciana citu citithiaga riu niguo mwana ambirie kurwaraga karwara murimu utukwa karira kahiuhaga converse brother yake uria munene akihurira thimu akinjira kuicokia mwana ucio oko ni ukwenda kumuona ge muoyo hau niho nginya cucu etikirire akinjira cokia mwana mucokia ndamucokia ni maundu macio magithira no ndekundigithiria bado no aranithirete nginoga ngithama nikiriu ngithika muru
ndathi Kamuru ndathiete wira no ona kwa ndathiete wira wa kirabu o kirabu kuria ndarutaga hindi yo ndi tarari mwene agiuka akihingura kirabu kingi Joska so customers yakwa sikiambia kuhurira thimu makinjira ni kurahingũrirwo kirabu kingi nducoke ngimwira atiriri aria ina boss erwo ni nie akiuga ngithie na ngingira wira kiruta ngawira kuu no ndi ucio boss ari na maundu maingi tondu ni andu aria menda gukoma na aruti a wira othe ni ngimwira ni ndikuhota tondu nginya mutumia aku ni murata wakwa ni ndingihota kingeria maita maigana no hakuhe mana ni nginoga na kuo ngitiga ngithie riu Kamuru riu ngithie ningi kirabu kingi ngikora muthuri ucio ni Mugikuyu akinyandika riu ndigukwirite riu ciana ni ndatiga riu ndatiga Joy na kauga kirigetagwo Jimmy riu ni ndigatiga gwa baba wao Joy na kedamutikire gwa cucu no riu maundu maria ndageraga ndi gwa cucu no mwana wakwa ageraga tondu ucio mwana nginya okire Kamuru ni ndamuonire ngirira ni uria hinjite nikuherithio kana anjiraga ati tata ni amurumaga akimwiraga ndahunaga koguo riu ona ngiagire kuhuna no na ndangiaria amanjitia mbeca ndiratuma koguo riu ni ndariga gwatiriri ono ko ndiatuma hindi ciothe tondu no menya no magigwitiria gatagate wa mweri urihirwo nu ndure nacio gatagate wa mweri ni riu kigwa ngoro yari tuhana no sawa riu ndiko uguo kiu kirabu kia Kamuru ri ndiari gwa guikara ndarutaga shift yotuko tukicamani na iretu no marutaga kuu makinjira atiriri unaweza kuja ukae kwetu alafu utatafuta kazi kumbe iretu aya ni akweyendia ni njoi twaima wira uria mathia tondu makiuma makandiga ni ndio wira uria marutaga muthenya umwe niguo makinyendia no ndirendio na ndiramenya tondu ona ndirikuo muthuri ucio akimariha Hena uria mari munene riu akirihwo ari murwanda kirihwo ni ri uyu ngiri agiuka akinjira atiriri tondu muthe ndurathi wira wi ofu ni tuthi out niguo tondu ni murata na tuikaraga nao itinjete kira tuthi out tugithie hindi riu ndanyua njohi tukinywa muthuri ucio muthuri agiuka riu twari ucio muiretu na boyfriend yake riu Nani muthuri ucio agicoka agiuka riu ucio endeirio ni riu muthie mukome nake agiuka nake ndiweka ni undu ari mukuru ne mundu fani no amenya onako ni kugura uguri ndui ndikui na ndunjui na ni kana esiragia ni njui ndekunjira undu ayuka agiturugithiria nyama akiuga njohi ici muranyua istiramuria cenjiai tugicenjia akiriu twanyuaga black ice tugitiga kunywa riu tukembia kunywa Tusker malt ngugikinya thaa kenda na ihitha 8 cia utuku uyu boyfriend ya muiretu ucio murata akiuga atiriri ni tuinuke ni gukire tugikuo ni ngari yake nie na muiretu ucio na muthuri ucio riu nie muthuri ucio tugikinya handu hari na rojini tondu kuu twari gutiari akiuga atiriri ithuĩ mutigugituiga haha kimuria atiriri nao muthuri riu ucio boyfriend ya muiretu ucio akinjira nawe ati tacuka ngimuria atiriri na inywe mwathie kwa tithwe twathie nyumba ngimuria no ekire guest house ni ona nie ni ndirona niyo ngimuria arafu no yo muthuri na muthuri onake ndararia akiuge atiriri ona uria mundu akigeragia nari ukigeria tu mistari riu we urenda wenderio ureherwo ni ta package na ni mundu ukome nake niguo muthuri ucio anjirire ni ri ngurihite utuike wakwa umuthi we akurihite muiretu uria munene kwari na munene na munini twari atatu riu ucio munene uria unyendirie ri ndanoka we ndanoka ku ngimuria atiriri ng'ania urihire u akijira ngirihire murataguo uriku akikinjira ritwa ngimuria haya na matina kinjira nie ndio na nie ndingithie tondu ni ona ndunanjariria we woka wagura nyama wagura njohi riu ici niguo ndiraigua thauti yaku ndunanjariria na ngimwira nike wakeri ndire ndaruta wira wa kwiyendia angikorwo
uguo niguo mugwiciritie no tondu mungikuiga mucera na mukundu agikundu kagotake koguo gwiciria manyonaga ni undu wa aya makona ona no gwi nie tukihitania na ngirega ndarega muiretu ucio murata akirakara tondu we nie kumenyaga no Mena mahitia ona kono gukiendia mundu Mena mahitia tondu ona matina kuhe ona ka hint ona kanini wirwo kwi mundu ugukai okai muire ona nona nona nie ndiri undu ndo ikirega na ndiakomire na muthuri ucio akiuga no agicokeirio mbeca ciake ngimwira riu uria unengerire ri muhurire thimu umwitie niguo akimuhurira thimu akimwira atiriri msichana wako amekata mwiretu ucio nake akihurira thimu akinjira atiriri na wewe ukikata usirudi kwangu ngimwira ni sawa tondu nie mwiri wakwa ndukuma ati gwa gukoma niguo haya tukiinuka riu ndaregera ngari ni ucio muthuri agicuka agithie riu tugithie turi atatu riu nie ngithie ku tuikaraga nake mwiretu agithie na boyfriend yake rucini ngimona mokite ri kindu thaa ithatu magiuka marakarite tirasa ndugiturutithia wira ucio mbeca ni ciagithie na ndurihaga nyumba itukuriha nake ngimwena nie ndingihota na makinjira toka kwitu basi ngiuma ngithie ngeria na bosi akihe nyumba na hau uguo no nyumba riu iyo ona ni nyumba uhetwo atiriri umenye ni runji koguo ciihura ukoma kutondu riu ndangikirega mbeca nima urarire kirafu-ini tigwa ikarite thi ni sawa ndiari na thina wa gukoma kirafu jikarite thi tondu ndarutaga shift utuku ndiakoragwo muthenya no muthenya ukuinuka ku ni kuri utiri hapo niho ngiona na mwana kio kiwari DJ kirafu next riu tukiaria kiki akinjira atiriri ni nguguteithia thie nguhenyo nyumba kumbe arathi nie ndreciria arathie kuhe nyumba no uri andu magiakaga hau uguo kumbe arahe nyumba gwake tugiikara ni ona aciari ake mari hau uguo nja riu andu meciragia ni twahikania tugiikara mweri umwe ngigia nda ya kaukanini riu ya mwana kio cio kigia kana ni Hena after kuheana rugano ru tondu ni ndaheanite ringi he mundu anjurire atiriri atiko ni ujui family ni ndecio na ndana cihuthira no stijetikiraga ju adi nigigia ihure uwe ni ndahuthiraga ndawa no still no ndagire riu ndimacokerie ndimere ni ndoi family ni njui tondu ni ndi mwiritu wa ngeto koguo gutiri undu itoi no ni ciregaga miri ringi ugekira ukarwara ringi ugahuthira no ukabiridi ringi uguo to maundu fani no na riu wathi thibitari ukerwo to watumia ugatumira no ikona bado ugatumira no ukagie ihu koguo riu ni ndoi family na ni ndahuthiraga ndage akaukana ngirira ugatiriri ni kana gaka no ndikarute ngihurira baba wao thimu kimwira atiriri ni no ndute ihu riri akinjira ihi ndukarute kumbe ndari mwana ndari ungi tiga kau ndari riu niguo acokire kunjira ona iretu aria nditite gutire mundu aria yagia ihu riake anake ciragie na thina tugiikaranga tukirera ihu ngigia mwana ndagia mwana akiambia kunjira atiri no uririkane hatiri handu twaritie ni ndakuhikia no ni ndetikira mwana ni ngurera riu nduhikite ndawi kwa mundu kimwira no wega riu gugika atia otwikaranga agatinda akindirikania ndamuria atiriri aciri tumana akija we ndukanjuri tondu ri mutumia akwa ni ndakwirire ndikuhikitie ni nginoga tugikara nginoga ni gutinda ukiruru ona ko nduhikite koguo mundu uyu nikiareka nawe anakutumia ama anakufanya sex toy yake ni wona muthenya umwe tukihitania ona tutiahitanitie nake twahitanitie na mamu ni kunjigagirira akamwiraga ati nyuma ku ngathi kirafu na tondu anarerwo nyuma ngathi kirafu hindi yo ndako wira koguo ati ndamucie no ni mama's boy ni andu aria matoi uria mamiuga uguo niguo atugicira nginya twina baba wao ni ngimwira ona baba wao akiuria atiriri na tondu uyu thiaga mukoragwo kwi athiaga ri kindu tukamukanire ngakenga kingimera ni sawa twathi nyumba tukiaria akitira atiriri tigana na maundu macio mathire no ngimuria atiriri uregire kundetera niki na ni uidiuma guku atiri gukwendaga nyanjie kubishana na mathi ngimwira ni sawa akiona wira riu akiona wira ni DJ
akiona wira na wira ucio akirutanga we ukiagira akigurirwo ngari akiambia kuruta ni baba wake akiambia kuruta wira na Uber. Okay. Na riu tutikuga riu ndari na mbeca. Tukiaria ngimera atiriri tukiaria tondu mwana ni anenehire na ni kwari na gatanda ka mwana ina gatire na matress tugurire matress na kinjira agithi na akindumira 5,000 oka ri okire akiingira kwao nie ndioi manie ndioi urierirwo tondu riu okire hana mwaki na tutiuma tutihitanitie tondu twatinda mucie mamu wao makanitha niguo athire kwao agiuka akinjira aca ona icio mbeca ndakune kwanza wewe hama thie ni gwira ndikuhikitie agake kimwira ni sawa okay rugano ru rungi twekete na weru wake riri watigite ndiri oku ndari oku riu ngiuma no mbere yo itano umari ndariganirwo gukwira after guka riu gwika rugano ru rwa mbere about life yakwa na ki nigetha riu njuke njikere wake ri ni nilipatanga watu online nduma kiambia kuhurira thimu makajira ni nguguteithia umwage uka ndithemba handu heho ndathi yake barua ya kirafu still mwana ngari na mieri ni na kana 5 ucio no atigwo handu ndetagwo ndetitwo kibarua kwi December na agiuka ngathi kucigana ona no igwa twacamania online akinjuria atiriri akinjira atiriri ndakonete gwa SYMO kimwira ndirathite gwa SYMO akinjira ni ndathikiriria story yaku na ndakuiguirira tha ni no nyende guguteithia no nyende guguteithia akinjuria atiriri ukoragwo ku ngimwirira Kamuru akinjira atiriri tondu ni ndi haha umoja ukoragwo Kamuru ngimwirira kio kirafu kiari kinene koguo nikio ikaine na fukiari bara uyu kathiko ya mbere akihe tipu ya ngiri akahurira thimu akathi no retara njinga mwira saka andumira ngiri agiuka ringi ya keri akihe mbeca bado akihe ngiri 3 riu ria gatatu ri akinjira atiriri arenda andu ari out kimwira riu uradu ara out na David arafu akinjuria atiri tabiro ucio rari hombia cigana ngimwira wira ucio kibarua tondu ni kibarua nditi kwandikwo ri ndihagwo 500 akinjira hoya rutha ni ngukuhe ngiri 3 na noguo ndekire ngihoya rutha na ngiheo rutha no riu kuri andu ara auti ni ndiamenyaga athie kunjura no ndiathire de wiki twathire na murata wakwa ni ndithia handu de wiki especially na strangers ndithia handu de wiki tugithi na muiritu ucio kuria twathire ikamba-ini na kuu thiini kunene kundu kwihobe kuhana ni ta desert ni ta mutitu kukona kanyumba kamoja lakini ni nyumba nene akinjira ati twathie kuona murata wake uragwite na ngari no ni arakara tondu ekwenda tuthi de wiki ni nake hatigakona third party tondu ambire kunjuria atiriri au tithiagwo ni andu igana ni ngukwirite ni we ndiratwara twoka na murata waku niki kimwira atiriri umenye bado tutimenyanite nawe wega arafu ni ndithia ndire huthira ya guthi na andu itoi kinjira andu kinjoi ati na ni njukite hau uguo ke na ngatwika murata we kuria twathire nona mundu ucio twera gwagwite na ngari twakorire mundu mamunene ameunga uku we tuingirire nginya nyumba kamwathi ti kanyumba ni nyumba tondu ni nyumba nene na ni ya gorofa no gutiari kundu thiini thiini pio no he mundu wahurire thimu na ku akinjuria ni kuna ngimwirira na hadi I think kwa comment amecomment akisema ni ukweli wasichana uwawa huko ni wapi alisema ni wapi ko wamwirire augire niku witagwo atia kai nikuririkana ritwa ni mamarita maikamba-ini na riu mugigathie ri ko mwifaraini mutarona mumwire tutige guthi na ku ni gweka ati ni gwakira ihano ni kundu ungiona mundu aingira na ngari we mwire cadi guthi atangigetikira no ngimwira nduguthi riu na muikari ni ugwika atia so arafu ri ni mundu uri riri ndungiamwiciririe uru nona wale watu wazuri na andu acio ega acio nio maroraga andu na andu acio rona tariega ana kava kichwa gumu kava mundu waragia acio andu tiega ona hanini tugithie twathie ri tugikora mwana ke ucio ungite agitwira atiriri karibuni
he tukiamba tukimaka nie ngimuri atiriri ndonagwa na ngari atherwo ni murata uyu waku ate tuoka kuona mundu gwite na ngari au ni ka spinal cord akijuria ti spinal cord na umesimama kimwira he ona ni ndama ni ndamaka gitwira twaingire makiru ucio mwana kia giturugira ngima na nyama Runi utuko Runi utuko ni runi utuko ni kindu thaa 3 atorugira ngima na nyama tukiria twena riu murata uyu wakwa nigiguo riu uyu muthuri ucio riu ucio ndonete online ri akiruta njohi akiuga tunywe na aokete na njohi nduru nie kiundu gikinjira ndikanywe rafu ni ndarakarite ni undu wa kunegenia ndoka na murata no guo mundu igwa uru negenetio mbere ya murata akitwira tunywe nie ndianyuire ucio muiretu akinjira atiriri ni haku riu tondu ni tuoka guko na tutioi ni kwi ni reke nywe ngwe ndi muriu ngemwira atiriri asa kundu guku ni ndiraigwa guoya ni ndathire kioro kihoya onoko ndio ikuhoya mundu ndarigagwo ciugo cia kwira Ngai kihoya ndoka akinjira atiriri kunywa pombe ngemwira ndikunywa ayu akiambia kuningiriria ngemuria atiriri niki uraningiriria njohi tari ndawa na to nginya nywe ni ndirenda kunywa njohi akinjira ihe riu watuma ngure njohi ici ciothe ngemwira we watwira tuoka kuona murata waku mutinywe nake no uyu ni aranywa ni ndirenda akinjira ihe no nginya onywe njohi tondu we ona ni we ngurehaga out ni ngimwira ndikunywa tukigiana ndathie balcony-ini akanumirira he wona ndarora haria mundu angigwa haria uguthie no ngikwirira iguru utari urakinya tondu nyumba ndaihu sana nie ngimwira ndirenda akinjira asa ukacoka atithi ndware nduri muhonu urenda ki ngimwira ni gutire kindu ndirenda undu uria ndirenda ni atiriri njohi ndiranyua he kondo nginya ndurageri marunywe njohi we no rwona mundu raturirio maru unywe njohi ni tari ndawa yani ana insist ni kunywe kogwa arenda nywe anjurage ndi muriu ni ngirega kunywa njohi akirakara akinjira we ona ndungiteithika wewe muiretu mukigu muno ni ndona iretu tawe ngemwira ni reke ngorwo ndi mukigu na ndaiga ndiranywa njohi tini no gutiganie guku ndondige ni ona wandigai we ndiga bora ukundiga ndesawa akinjira asa umai ndemuinukia kuria ngumurutite ona ntunyuire ni uya yangi ni manyuire njohi hamwe nake no ni ndegire kunywa njohi piu ndioi niki no gwo hindi ndandete kunywa njohi ndioi kiria giatumire ndikanywe njohi iyo no ta ni Ngai ni njuga ni Ngai akinjira atiriri mutiume umai ndemuinukie ni ngira murata wakwa murata wakwa na ni areirwo riu nginya ni abrekire riu one toro ngemwita ngimwira atiriri ng'ani andukire ukira tweke atia tuinuke tugithi kumai nona mwanake utukorire akinyita guoko akinjira atiriri ndukaingire ngari iyo ngimuri atiriri niki kiuru na inywe niki mutindire mukindia mutu uyu akanjira riu nona ni arakara na nginya ni guku turi ni ndioi niku ni kundu kuraihu njoi kamba-ini no Machakos ni gutire handu ha Machakos town gutire handu hangi ni njoi ai akinjira atiriri thina waku ni kichwa yako ngumu tondu nduraigwa ucio mutwe waku mumo ni ugukurehera thina niguo aya ngimwira atiriri ni reke nyinukio tondu wari akinjoria onawe wainuka atia na mundu ni murakaru ina mani ugukinya kimuria niki akinjira asa we ndui ni murakaru ni ndimui kama akiuga tumea tuinukie ati wona wathie yo ngari ni kwanza we ndugukinya tondu we niwe uma target ni wona na tondu ni ware mare ati aguthithagia ngari nona side area we uri akona ngari mingi na ngari ere okanayo muthi ndagoka nayo rucio acenjagia ngari o muthenya kogwo ndunginyita plate number tondu kunyita imwe icio ingi ndungitinda ukendika plate number o muthenya akinjira weri uma target itu umuthi na ngai ucio hoya o turi o muhoya ni waepuka no waingira ngari iyo ndukuma na mbete akanjira ati kiria ati nyambe ndige ciana ni egwika shopping nari he nyumba ni gukombora ngomborete nari he nyumba ati andu are wira Uganda
ati ya kutengeneza hizi manini za Coca-Cola, mahema, manyamu maria makoragwo mahana tari gisoda maria ma plastiki. No unaona riu gatomba tuthia out ni tugwikate riu nona ni ndona yo ni business. Riu mwamba guthia out. Riu twamba guthia out. Ni riu niguo ndacokire nikamua tu nisikize huyu kijana onoko ndiramwitigira tondu uri igana. Akenjera reke nguteithie no na thaigi utigage kuruta mutwe. Kemwira mutwe wakwa niguo unduirie tondu ungeto ungikorwo tari kichwagu mundu ungi survive. Ni maundu maria mundu ucamanagia namo. Akenjera uyu ithuĩ twikaga atiriri tukaga mundu okaga guku tunakuua tunafanya ile kitu yenye tunataka tunapata alafu tunakutupa kwe nyamu ikabaini andu nimwe kwe hiti nyingi muno koguo no amenya riu na wari one hiti ndukoneka. Kuna ni ndio igitumi kianjiri uguo na ona muiritu ucio twari nake no nyende oke ni ndamwirite onake ni onete rugano akinjira atiriri nduraigwa guoya kama ndingeigwa guoya itarakihenania kirima ona anyona ireke anyone tondu akona raini ni ekunyo no ni oini mana ningere ona ayeko jishuku ni na dinagweta mundu nigo haya niguo athire akirakara akiuga agitutigania ku atotigania agithie akigimori atiriri ndototomire fea tindia mwena mume muinoke ngimwena ni sawa akiuma agithie athie tugeterera gukie no ni ndiakomire no amenya mundu e muri ni akomaga riu ucio mbona takwa ni akomire na ko ni kuragwo ngwiciria we ndangeiguire ruo agikoma gugikia no na 6 gutikona ka utheri ni ngimwita kimwira atiriri tuinuke ngita ucio mwanake akinjuria na muliacho aje uku ona ndari kindu araririkana onake arari muriu ni arari muriu ngimwira ng'ania ni atutigire ki akinjuria sasa mtatoka nje ngimwira atiriri we tutigeirwo iti we ugire tutigathie utumagaria kitu ekinjira atiriri mimi siezi toka huku ucio mwanake athie andumeire 400 ati ni fea na kinjira dikana muhurire thimu na kibroka na yani akaongea vitu mbaya kiuganda siragia ndi mundu ungiteithika ni na ndia tindire kumwira atiriri ndateithika wanjuraga tondu nona riu ndamwira ni tuguikia uyu mundu wake wa moko mwakine na unajua watu wakishajua siri zao zimejulikana anakuua. Ni ndia tindire ngimwira maundu maige mwanake araugire ni njohi iratumire arie no na ndararirikana we mwanake ucio ndatumagaririe atoneire ngui tuimagaririo ni ngui nginya stage ngui keramenya ni ni wamenya uria ungitrain kindu ona wetha icio ngithie na ni kundu kunene riu mukumagari ni mbali hakuna hata pikipiki igwa ni kundu mutito-ini ni desert gutire kindu gutire mundu gutire kino migunda na maveve na andu uguo ngui niyo yatumagaririe nginya stage ucio mwanake juga ari mwega toni atuheire ngiri fair tugicoka twacokari mwanake ucio ni ndari ahurira thimu riki arahurire after gwika rugano no ahurire riu ri Toreo hau bado ona inona riu no ndiracheti riu nona rugano no rura trend keke andu ni marona muthuri wiho akihurira nake akinjira aikaraga France ni mwarimu akinjira arenda kairetu ambire akinjira arenda kairetu kanini karikitie form 4 nyeri ndimwira atiriri urenda kairetu uhikie kana akinjira ni ndari na mutumia wakwa ri wa India na tugitigana eu akinjira anare mutungu no mundu amuona haha iguru ndu amuona na gukuthi akinjira no ore njigana nguo ni undu wa kwaga muhiki ni ucio muiretu ukunjethera ri nigo mutriti wega na ki ona okorwo ndire kuo ni ngithie tukeria na kazini yakwa akinjira atumurie mbeca kimwira atiriri sawa reke riu ndimwire atiriri ni wetike no na ndari Kenya ni wetikira akinjira ndimutumire mbeca cio muiritu bisa cio muiritu ngimutumira agikara ta thiku inyogu ate ndajokagiria akinjira ni ndanangenia kababe
akinjira riu we ri uria gwika ni ndaiguire thina waku na ndiraigua tha ndirauga atiriri othe meraga mundu ni maigua tha ndona uria andu mageragira challenges ditu na ki akinjira no riu ri ni ngugutumira 100,000 no mbeca ici ngugutumira na conditions. Okay. Ngimuria conditions na ta mundu aheaga mundu no kamwathira akinjira ni njathaga mundu ngimwira ni sawa no na wena thina ndukurega ngimwira ni sawa. Akihurira thimu Ndari saruni-ini akituri hau ri ta hena andu ngimwira hena andu akijira wakinya mucii ri uhure akindumira credit ya 200 ati ngure bundles ngimwira ni sawa ni ndakinya mucii ri ngimuhurira thimu akijira atiriri ni ri ndetha muiretu hikie ngimwira atiriri nani waigua ndina ciana 3 akijira na stiri na thina akinjuria atiriri we no wende muthuri okay but still ndiri okuria gwa baba wa kana gaka no ri nona ku gutiri na feature nuramenya nduri mutu okay wiriri single but married ona ti married ni agadi ano aigua njira ndahikitie no ni tuikaranagia koguo riu nona riu ndona riu mbeca ici nguthama gombore gwakwa ni ondoke hizi stress za kushinda nikiambiwa kila siku nini. Okay. Ngithie ndahura thimu akinjira wike uria ngukwira na nie nguhe 100,000. Okay. Muri atiriri ngugu trust atia akinjira ni trust nie ni hana thina ngimwira gutire mundu hana thina tondu nani mwanyo no guo ni umuona ndi muthaka kana ndiki uria riu manjiraga koguo no wicirie ndire na mathina no nona ndina mo tondu matiandikaga nima akinjira ati ndirenda nguhikie no ndire Kenya ni ngukwirite difference ngimwira ni sawa na ngimuria atiriri na sasa ino na kuhikia ino ni kuwaki akinjira ngimuria atiriri na tondu mundu ahikaga agakoragwo na muthuri hakuhiri sasa na wewe venye uko mbali hadi sikujui siwezi kuja akinjira ni uria njikaga ni ngukuhikia na wona wetikira nguhikie ri upande kwa kitanda utoe nguo riu arenda tu tufanye sex hapo kwa simu na simu yani nikio gutumite credit nyingi ngimoria atiriri arafu akinjira ri ukaga ati spiritually ngimoria atiriri spiritually azin akinjira wenda ndokaga Kenya no ni ari ukaga koguo ndiraigua ata ndina muthu maundu maria ndirenda ni arikaga ati ni arinjikagira ni SYMO ndambire ngetinia thimu iyo yamba ngiciria mundu wa mbere kuhurira thimu ari kamburi wanyu ngimwira kamburi ndamwira akinjira atiriri ngai twana twaku twathira tuothe okoro no na ni ndire ndahonoka koguo ndi uyu horo wa spiritual keke no ringi no nomo na ndariri rugano ru andu haha makinuma kwanza iretu makinjiraga ndi mahe namba makinjira ina ni mawe mukigu oguo cio mundu akwirire we mukigu ate munyaka ukaga rita rimwe in a lifetime tumera ni yoko munyaka guko na njira ya ngoma ri ndikwe tiwe ni msichana mjinga niki we mukigu guko na we mugikuyu makinjira tatu he namba icio ni ngimwira atiriri ni ndigukuhe tondu mundu uyu nona ti mundu wina njira njega riu nona riu twaria na kamburi ni anjirire uhoro wa spiritual whatever spiritual husbands riu ari ukaga guo na iyo kitu inasumbua ngafu ni donate tu story tu andu acio magiagwo ni ma ta maundu macio ni donate still donate oguku gwaku no ni rwatene no na mwiritu ria muthuri wake akwire amukoraga riu hau niho riu after twaria ingionana ni mokaga tondu ni njiguite ngira mwiritu ucio ni ndigukuhe namba ikoguo nona hau rugano-ini ruu rwakwa oya namba ya SYMO hau uthio nawe oheane rugano ni egukuhure tondu koragwo online ni egukuhurira thimu nawe okay haya ngibroku ucio ungi akihorera akinjira atiriri he namba iyo yake ndi murume agakiaga ngimwira atiriri ati umurume uga urenda nguhe namba woe na ikitu sipoa akinjira we thie na ku we ona ati ru ugagiteithikira ku ani ngimera ndikwenda uteithio ucio wa ngoma nego aya riu ni ruo rugano ruria twekite rwake riu muthiri no acokire ukimubroka uyu
Eni no ndamubrokaga arafu ngamu unblock ndathina ngamu unblock ne gutuma kindu ndagotoma ona ni ndamu unblock we akanjira ni meciria riu arenda njitikire andumire mbeca ni wona still no ara insist ona muthe ingi mu block no gwa njuragia ingi mu unblock anjuragia ogwa te haya thutha wa miaka mingi he no riu ni hakinyire handu ngi block vio riu ndambia kwaria na riu online woka waria ni gukona mapasta magagutariria magakwira ki mundu ti mwega mwathie na njira yo ni eguconvince na no gwikora mutegoi mu block riu ndaba njega ni ku block na gutharia namba so no izo namba za majuu wezi shika horo ucio riu tukinina riu ni ruo rwari rugano rwa kere after guka still riu rugano ruu rwa kere ni ndonire andu ega ondu gutikiagaga challenges aria meraga mundu anga aria marakwira ruta nguo ngurihe niguo umwe ni amaju ni amaju kwanza sana US wazee wa majusi shida yenyu kwa anyu nyinyi kwani mko na madress pelaji tondu ni njiguite muno complain cia iritu moka guku kai ni athimo yako igeko tuthuritu no tiothe si wote no ni kurete tuthuritu tumwe kwanza ndina namba nyingi muno haha cia na ni ndimwanika inyui he muthuri umwe muthuri ucio akihorera thimu na video call mane mukuru nginya ndari magego na no rari gwatiri riu no raruta nguo riu uyu thina riu uyu ona eguteithia naki kumbe sasa wanasemanga wananyonganga na hizo picha ugo kariwe kunyonga ki no mukuru bathe na namba cigana rende inyui andu abaju USA kini ndeiga kwanza specifically ni ndirathi na drama specify andu a USA na Canada bas ndina namba cigana na hora ni ciongorora koroma SYMO maorona mundu ni ngimenya atiriri tondu ndrenda mbeca iwe nduri mugi kungira kejira rosine akejira weko kimwira de nyumba ate mwana ni athire skuru ngimwira ate we toro ngimwira akejira atiriri ndugikio uria turaritie ani ngiingira ngugu-ini ngimuri atirenda ki akejira ndimutumire nyondo ngituma cia mundu muda ni twe no ekwara tondu ona ni turika kwaria nake I think ni last week but one ni twe no ekuona ngimutumira twa ni kuhe namba yake inyuĩ ni ndiroka haha kwanika namba cianyu na hatire kundu mukandwara by the way airitu ari atumia ari othe moka gukana iritu manjiraga SYMO kai tuthuri amwe mari maturaga matwitagia mbeca maundu maria matuonetie ni ri nona ukigoogle inakuleteanga si ndio sitakuletea hizo matiti una edit ukamutumira ngimutumira ndomira ngiri mugwanja ya online ngimutumira aya agicoka agithira ndimutumire ciero ngori atere urari hatia Nyoro ni wakire ngiri mugwanja urari hatia akinjira atiriri ati mundu wakwa atiga kundwara ihenya pole ti pole riu ri aya ngithie ringi Google riu ni after ringi tugeta wiki imwe okay riu mbeca icio cia mbere andumeire ri ndambire gutwara no na mwana idia kurite ni athia grade 7 yagicokera so riu ndambire guthie kurikia na ona kau kangi gake ri bado ona ngagikara na baba oe ni ndiga supportaga ni ndiga thomithagia bado ya bangi thie ngiri ha skuru haya akinjira ona ngimwira ndi tauni tondu riu nona ndinakwira ndaima kuria kwa muthuri ucio mwene kana gaka kanini ndacokire mucii gwitu gwa cucu ndacokire gwa cucu ni kwenda ikara riu ngimwira atiriri thaa ici turi ingi tondu nginya twina cucu ni njikaraga gwitu akinjira atiriri mathie ri ndugukindumira akihurira ringi ngimwira ndi tauni ngimwira ndugieterere nginye ngithie ngigugu ringi ngimutumira twero tunuthu twina gaskati gakuhi ngindumira 7,900 aya nyongerera magana kenda riu niongerera wira ni ri ni ndio mano wa mucanurire no ria wamwirire ni ahitirie ndoi ni cienditagwo ndoi no riu gwiciria riri ahurire na video call riri akiona atiriri ai ciero icio na mwaria ri tisi stiratwarana riu anjira ati ndi muhurire uguo na video call riu itari nguo ndie ngirega akini block ria mbere unblock tindago akani block ndarega uria arenda aka block tuikaraga akani unblock
kata riu niki mwendwa na ni ndiroka Kenya na ndakwirire riu wona ndoka riu ni ngukuonia ikeno riu mangai ka Muthuri mai kakona no gakue mugakwo mwina korumu we andikirwo manda uthie kamiti andikirwo manda ni okay ngiona ucio nie wega bakwa ona ria makuona ni megukwira ndirumaga mundu ati nipigie simu ngorume ona nginjira ori muri ajekaga ni njigwa njira yogerete tutire hamwe ndare ngathimu yo ngakubroku ona atondo hatire bata wa kuruma mundu niguo aya o hau uguo gacagacaini ri ona Muthuri ungi nginjira atiri ui urathire kuheana rugano rwaku gwa SYMO niki urathi kwiyanika kimwira atiri kwaria nikuo kuhona no ngiona nginyite hau ri ni tondu ni ndia kwirite he hindi ndendete kwiyuraga na ciana kimwira riu ngiona mundu nie ngiona rugano rwa muiritu wiho wekite ngimuigwirira tha muno tondu ucio muiritu ona ndonire ari na thina ngakungira we haya ngimwira kwaria ri nikuo kuhona akinjira riu ri ni uria ngukwira ugwika uguo warie na cucu umwire atiriri akuhe ni ndaigite mami ni ari ni twakirwo ni muthungu wiho no mam ni acokire akendia iyo nyumba akendia atanakua akendia nyumba iyo koguo riu nona riu ndari kindu atutigiire niguo akinjuria akinjira atiriri ni uraugite ni mwari na nyumba handu mwahetwo mwake ni cucu wanyu riu hindi ndiugite mam ni endirie ngimutariria ngikimwira ni endirie nake uguo akinjira riu ugwika atiriri ucoke hau he cucu wanyu umwire atiriri akuhe ona oko ni handu hanini twake na ri rumu cigana rumu igire riu anjakire rumu onoko ni igire kana ithato handu guikara na ciana ciaku tiga wika atia gukombora na no guo ndekire ngimwira ni sawa na ngithie ngira ngikiaria na cucu akinjira gutire mugunda na uthire ngagure parking riu ngimwira atiriri parking ri riu ngugura naki no igwa we arenda o tiri tu agwakire ata ako Canada no timuru ucio ndari na mitugo iyo ya maundu maingi moru maganu okay ni mundu uri riu wenda nikio ndauga tiothe ni mundu uri riu wenda guguteithia genuinely hatari undu ungi akinjira ngimwira ni twaria na cucu na nie manjira thii ngagure parking akinjira nduri mundu ungi ungiaria nake ngimwira reke thii ngore anko Hena kwa witu mwega muno ndathie twaria nake ri hau mam ahetwo ni yakire kinjira gutire na mugo onake akinjira ngeke atia njethe parking ngure kimwena ni ri ndire na mbeca itondo na Muthuri ucio aranjira atiriri jaria na inywe mohe hanini anjakire ndige gutinda ngiururia ciana ati twi guku twina kuria ngani muhingirwo nyumba ngani muingatirwo ngani muikire atia uguo nie ngimwira ni marega tondu ni maregire agirigu akinjira ni sawa na agikira akira ri tugikaranga ningi akinjira nduthio mathaithe ringi ngimwira ni marega na ona hau uguo mama hetwo ri mama bitu ni akire ni wona ni akinjira ni ndiri undu ingihota guguteithia ni ngwirutire tondu ni ndiroka Kenya December ni ndoka ri gwakire ke nyumba ya rumu igire kana ithatu ngimwira ni ndakiaga ha gwaka riu uguo niguo ndakiagire gwakirwo tondu no andire na ha gwaka uthu no twaragia nake once no akinjira atiriri wona haha ndungiakirwo ri ukanjira akinjira we uguo tu no gwe kwendaga na agikira no ringi ngiaga mbeca ni ndimuhuragira ngamwira ndire na irio akandumira aya ngicoka oho oguko ungiakihurira kwaja hindi yo ndirikana ndari toro koguo ndonire rucini akinjira atiriri akinjira nini ndirahuraga ndironire rugano rwaku ndeigwa atiriri nie no nyende guguteithia akinjira ungienda kuruta wira uriku ngimwira atiriri nie thomeire wira wa saruni na yani ngimwira no hote gwika maundu mothe ma saruni ingiona mbe no saruni ri ni costly no ngikagura indo icio ukombore ugure indo icio ciothe cia saruni ni pesa mingi ngimwira guo we pesa nyingi tondu kugura indo icio ciothe na nona gutire kindu ndi ngimwira atiriri anjigire mukawa akinjuria yungi
ngimwira mukawa akigurira indo ciothe na andu ngina vitu zote za kupika akigurira tukiambia wira oguo akindihira nyumba ya wira tukiambia uguo tugiuka ndaga kindu riu tukiambia ku upgrade githurire uri urani na waru cigana atia ngamwira ikunia kadumira mbeca wira ucio wakwa ni urari mwega guo tondu ni angikorwo ni ndirahotaga kuhe nyumba igire irio gwakwa na gwacina sister yakwa nona kundu riu ciothe ni urariha na ni uramanage koguo nona ndungiuga ni muru na ni urahota guthomithia ciana so ni ngiona riu ni at least tondu we anjirire atiriri we ndahe ya mundu thamaki onagia mundu gutega tondu ni ega guteithia baadaye juu adi akikusaidia egukuhe irio mweri umwe kana iri akurihire nyumba mweri iri kana itatu anoge riu ndamwira tugikigura indo tukiiga wira ri ngithie ndigukwirite ndahonokire onoko ni ndarutire kiremba aya we wone twanacemania nawe mukuri onoko ndarutire kiremba ndi muhonoku ndahonokire after kuma haha okay na ngihonoka kanitha iyo ya revival kou kwa mukuri no cio kwa Simon ngicoka riu ni undu amenya riu kanitha citiagaga challenges nona riu gutiagaga andu ega noru ni anga riu ndaigua ndeto iria cirario ngikua ngoro kuma kanitha ngigwa riu no raria ndeto ya riu atumia kanitha anga kanitha ino itu ndiukagwo ni riu nona ni andu manjui ni andu matui tondu na kanitha yo ikiigwo ri ndari 6 riu ni andu mena history yako ni andu moi nginya gwitu background kiki ugo wewe uma ni undu wa andu ni reke njuge gwetagwo kuhingwo okay ni tondu ni ndaiguire uru ngitiga ngiikara nyumba ngiikara we ngikara mwaka gicoka ni ti mwaka ni mieri 3 after dauma sister yakwa nake ni ahonokire nake ohakire bari we ni mukuri no pio yake ni nginya ni kihoere okay na no agituragia ni ndaikara ri no ri andu maragia ni tukiambia kwaria na murata ngimwira atiriri ni ndahonokete na ni kanitha yo agikorwo kanitha maya nimo maundu makoragwo kuo ni ngu mana ngithigira pastor witu ni mwega muno actually ni twendete pastor witu muno tondu ni muthuri mwega ndingiuga uru wake na ni muthuri muhoi Ngai tondu ona tondu ndauma ni undu wandu ningiathire tuhoere undu no hapenagi okay kana thie ndimwire atiriri ni ri kurathie ti kwega kiki tulikuwa tunaomba na tunaona changes na ndagitagia mundu mbeca okay tugakihoya no horo cio ugakihinga reke ngiuge uguo andu makimenye uguo niguo na ndauma nona riu ni ndathie riu ndaikara nyumba riu ni ngiambia kwaria na murata ngimwira atiriri ni ri ndirahonokete ngacoka ndaigua maundu maria kanitha cirathi ni ndaiga ngiko kuhonoka ni guku kaba ngiikara itari muhonoku tondu ona ni hoyagira nyumba na Ngai ni anjigua na akahingiria na akahingiria uria ndirenda naigua riu ni ndatwika business woman riu kabira riu ucio muthuri ani support riu ni karapik uthu na bado kwina ringi ungi gukuhurira akwirie lipata job na kuhana atia ni gukurihira nyumba mweri uyu ivo koguo riu ndiari na stress icio nyingi ati no kuriha nyumba kana no nona riu ona yarihwo emwe ukamenya watigie emwe haya niri tamwira ri mutumia ucio akihunjeria nginya ngigwa na nima kwa Ngai ni kwega ngimwira atiriri ni ngwenda okay ngikoma ndakoma after riu twaragia nake ri ngikoma ndakoma ngirota na pastor ucio wa kanitha ino riu ndacoka guthie riu ino tono wathie kanitha ingi ni riu ndi makuria riu ndi akwenda ndoka mutumia weho murata wakwa ahunjeria kiki riu wambia guthie kanitha ingi ngirota ndiambite guthie ngirota ndarota ri ni ndonete mutumia ucio ni ndamuonete handu uriko ucio pastor riu kanitha ino urenda guthie riu nona riu ndarota ri ni ngithingira mutumia ucio atiriri aya umuthi ni ndotire na pastor wanyu akijira ni tuthi kanitha reko
tuthie kanitha iyo nie ngemwira atiriri hari ona hakinya riu nona ndaima guku gwakurino ni ndagwire nie ni ngwenda kuhono tondu riu nwamenya nurona maundu maria Ngai agwikire ukona kaba kwa Ngai ati kurazimishwo ni ndiahonokire ni kurazimishwo ni mundu ni nie ngoro yakwa kwenda ona ko riu ndakihonokire ndiui kana ni kuhoerwo ngukihoerwo ringi riu akinjira tuthie tugithie ria mbere huduma twathie ri huduma atukirwo twandike karatathi uria mundu kwenda Ngai amwikire ni ngiandika ndandikire thayo school fees na wira riu wako ya kuempower hiyo business yangu at least sasa ikue hoteli kubwa unaona riu nomenya mundu ni onaga uria athiete aya ngimutwarira agithoma ngimwira ringi ri tondu ni ndaigite wira wa nguo na ndwa succeed rei ngimwira ndioi niki ni hau riu twambirie kwaria akinjuria ndarutete mbeca ku ngimwira ni ndokite ona ke ni onaga story no riu ona atari ni agacoka kona tatari ni akijori no wakuoniria ku nimara gotire ni ndaingirire online ngiona to story riu no rakuria riu ni muhunjia ngiona story ngi text SYMO akireply no thie njikete riu tondu ndetha handu ha kwitururira tondu after riu okay as in 2020 mathi agikua riu mami ona emo riu uguo riu nona ndagimara mami riu ni okaga ringi tukaragia nona ringi wena tu challenges uguo ni ukwaria nake mathaa maria tari muri na ona emo riu no egukwira kiugo giguguteithia riu mathi akua riu nona ndiari na mundu ngiwa kwenda nona ga sister gaka gakwa ni kanini kungira na kunene tutingiaria nako ngithie ngimutaririe riu ngimwira atiriri uguo niguo ndonire SYMO na ngithi gwake na ndathie gwake ri through kuuri Ngai ni anyonekanire akihe sponsors acio riu agu sponsor wira na ngiga wira akijuru rutaga wira uriku ngimwira ndutaga wira wa hinde ndirenda giriri okay hoteli yangu nilikuwa nauza chapo smoky mayai chips ngona riu indo ta icio ngimwira kinjira wina njata okay no njata iyo yaku hena mundu wa kwanyu urakoni na akinjira ni tata witu tondu ni riu ni ndamutariirie hikaga ngiumaga na ni undu ucio ndungenagia riu nona riu nona na ti ndungata ya Ngai riu namenya nduthie o kahitha nigetha riu uteithike ngimwira namwira ri tukihoya twahoya ri akinjira riu no igwa ni anjira cioneke akinjira we ni uroneka we mundu wina wira munene muno riu akinjira no riu mundu uri urandia no aya ni ndiatindanirire tondu ona haria ona korwo ni njuga mucie matitwendete tataca ucio no ndegane nake tondu no amenya ni njikarite nake kuma turi anini azino tutiganite nake na miaka 7 nona riu kaeji kau ti kunene riu koguo ni ndimui na ni hau ngirega na sa tatari no ndiamwirire no ni ndaikara the ni ngiona ngira sister yakwa ngimwira atiriri ai tataca igweci no he undu ungiciriria mundu nona riu ona kana mundu ni akwendete kana ni akumenete he undu ungi huge ungiona ndukujaji mundu nducio tondu ona okorwo ndoi maundu ta macio ni wona haya ni twahoera biashara expand na school fees ni twahoera oko wira ucio ndi naguo no nguhenirie wira wakwa urathiririe undu funny kazi yangu ilisha tondu nginya ona sister yakwa ni ngukwirite riu hau thutha wa kamera sister yakwa niwe wanjuririe na maundu maya tariki marakuhanikira after wathie kanitha niguo sister yakwa kanitha we wa thutha ni ngimwira atiriri Ngai ni ona ni ndiretigira arafu kuringana na kanitha uyu uratredi nduratredi na njira njega kora tredi ni uratredi tondu riu no igwa ringi andu ni marauga arahuthira mahinya ma nduma uguo marauga uguo ku maraugira uguo ku
Yona kou mucie guku sikumekuja watu wabili. Mekuja Monica. Ose mwire tudiramuririkana ritwa wega. Okay. Monica uri rokite kuheana kanitha. No kanitha ucio. Aya. Riu ri. Nie riu tuikara the na sister yakwa. No sister yakwa ni ambite akani won. Akanjira atiriri. Koi ono getha kanithai. Ti modo wothe ugwetaga ritwa ria Ngai ukoragwo na Ngai. Rona sister yakwa ni muhonoku wake ambi guthomera Bible akithira riu nuona ni kwerirwo mahinda mamarigererio ni gugoka na fiama na maheni na ndukahota kumakurana niguo mundu ukahota kumakora no wae wambe umenyane na Ngai waku ni agaguteithia gukorana andu ariku no riu tawe ri we nuona ndu uyu horo wa Ngai we tondu ni ndire ndaingira kanitha riu no ndire irafu-ini riu iti hindi riu ndirahonoka riu ate ngakiuga tondu no amenya mundu ni abaranzaga ndekira fuwe ni gutire undu mbeca icio cia ndeithirie naguo ingiuga ati ni ndeteithirie tiga kuria na gwikira na keke gwikana tutu maica riu ni ngira na ngihonoka kwa ngihonoka okwo no riu ona ndathikiriria icio story ni ndareganaga nacio tondu wariri no ria mundu ahunjagia mukahunjerio mukona iguru sister yakwa akinjira gutire na thina ndakwira atiriri ana via cio ama na maheni ri othe ni makeraga kirima kehere na gegekatia na gikehera koguo ona andu aria aige me kwa Ngoma ri magweta ritwa ria Ngai na ni ma tondu hena story ndironire ya mundu wa Freemason na aragi kuhunjiria agakwira Freemason matiuragaga andu moragaga nyamu ati tondu mekaga uri Ibrahim ekire uri athire kuraga mwana ero arore akiona ki ngondu na mundu ucio arako direct Freemason na Bible wore ciria ne ndoigana maingirite tondu ginya riu ni araheana namba yake agakwira no riu arahujagia ku arahujagia online ni kwa mwanake beho ni Mswahili nitakutumia hiyo video aya on by the way udirikani ni gugutumira riu ni nona riu ucio arahunjia ma ukona na mundu uyu na riu kindu kiria kironekana ki different na Christianity ni atiriri ati mundu athiaga kaingira ndaine ya ng'ombe thiku mugwanja ukauga kiria urenda ukiuma hau wina kio no riu we no igwa riu arahuthira na rugano rwake rwa Ibrahim ithe Ibrahim ndari Bible-ini niguo kwa hivyo kama mimi mwenye sijuani na Mungu sana nitaona ni ukweli na angeamba ngithigi uria muhunjia uria witu wa mbere senior tumwita senior agithomera Bible akinjira nigwa maretwa ati Freemason riu akikinjerethera kuhunjia gutire na thina itho tuhunjagia Ngai ni wona koguo andu othe marehitha nau na Ngai na bado hena pastor wiho wahurire thimu akinjire na kanitha 5 guku ruiro akinjira thi andu are coffee kimwira atiriri kai wake ndwara coffee na ihenya ati amuhunjia ni ndiretha mundu online tondu ni ndakwirite no nyende mundu ungikorwo hau wina uhoti ucio anifanyie deliverance ndio riu gwiciri ni honire kinjira niona ndiretha mutumia kimoria atiriri mutumia kana uhoere ni ndirenda muthuri ni ndirenda kuhoerwo akinjira inywe maundu mange mako spiritual anga no nginya tumarute na ni twa no ekunyona nake ni etagwo atia etagwo Lincoln so ni ngukimugweta ritwa tondu ndara makiona ndimu ina etagwo Lincoln na me unisumbua na simu sana ni ngiuria atiriri riu mahunjia ya mari ana ndari nguhurire thimu nguri SYMO akagukwondera indi gutari ama no ni nyendete pastor wiho ukaga guku etagwo Beth mutumia na skizne da hindi ndathikiririe kihunjio giake nginya thaa 9 cio tuku tondu ndamuonire gutukite ngiko interested pastor Beth ni ndimwendete tondu kihunjio kiu wahunjagia ri no ri wahunjirio ukaigwa tari we urerwo ili ni furahisha na ikanifunza vitu mingi sana na ngitweka aragia horo wa Ruthu na ngithoma riu riu pastor Beth hari ari amenye ni onoko online no aragain followers they follow no they silent aragia rugo kwathie no akihoerwo na wira wa njira wira wa bia guthira fani muno undu
ona ndieregereire tamaka ndiracoka ndirarwara kai ndio warwara ukona gikuona maitho na endia kwirire ndi murwaru wari murwaru go serious si ndio ona guthi thibitari ni atakire ndatwarire na ni gutwarwo ndatwarirwo riu ni thutha wa kuhoerwo na ki uguo eni riu itiho hau sister yakwa ambia kunjuria ta maundu makwa marambirie gucenjia ndathie kanitha tondu ni anjuririe uguo ona gitikira gukaha no anjira tora kama maundu maku marambirie gucenjia wathi kanitha yo thiaga kimwira ni ri ni ndiretigira no riu ona ndrari guria ngukwira ndarwara mana riu ni ndahinga wira na ni ndarwara ntwambia kuria savings na thibitari na kinake na finally da nikambiwa ni H pylori na H pylori enda mbeca nyingi so riu ngigura ndawa imwe nuthu na imwe ndiagurire tondu nona riu mwana wakwa ni hindi riu areka kigerio next month areka kigerio gia kuingira 7 JSS na watu wenye wanasomesha hii CBC ni maramenya uria kwanja 6 uria ratwitia mbeca nyingi yes riu ni gitumi gia guka kwenda kwamba gucokeria andu acio ngatho tondu ni mandeithirie tondu ona wathira ri ona hau ndari miaka iyo tiho ndi tha ici koguo ngamacokeria na ngatho agamera Ngai amarathime na kiria giothe mangikenda mahoya Ngai ndakana meme aririkanage tukawega kamwe tondu mundu ni eragwo ati muteithia wa mutheni ni Ngai agwatagia ngwatio oni mandeithirie na o matioi cause of na be araguteithia ona ndara expect uthire kana bikete be ni aguteithia horo cio ithi ndakieherera sasa mmoja akani block na anani blockire uguo tufure tondu tutirahetaniti nake na turatwaragia alikuwa ananitumia pesa sana kwanza huyo mbaba ndurako blockire ri ni block last week after uguthi guku urauga ni ndirakwira maundu makwa macenjetie mothe ni block Ngai na ni arandeithagia hanene muno tondu nginya ni arandeithagia uhoro wa cukuru ya ciana na arakublockire na uguo bure hakuna kitu nilimfanyia ni ndrokerire ndirauga atiriri na tondu ndi murwaru ri reke hurire etagwa David kiuga reke ndimuhurire ndimwire ndamuhurira ri ndoire ngimutumira message ngimwira ni ndi murwaru ngimwira atiriri ni nginya ndirona ta ngukua juu sasa zile dawa zenye nimeandikiwa ni pesa mingi na mimi sina akini block kai kai deliverance ya wage kilo yale yake ona die kilo deliverance ona ndideka ndathire huduma na ngithie kanitha riu ngihonoka maundu magicenjia magithuka pio doria murata wakwa kanjira atiriri ati Ngai ni ageragia mundu ati nigetha one riri ati witikio waku urugamite ha ati kana maundu maku mothe mangithira ri no umutiganirie niguo anjiraga ati riu Ngai ni agerageria mundu kigerio-ini riu akanjira ati riu ndi kigerio-ini tha ici ati nigetha Ngai one faith yaku hari ri kana no ngithina ona ungiaga indo ciothe ri no umutige but huyo mmoja mwenye alikuwa ameniekea job bado ekuo tondu ana icio mbeca cia guthi thibitari ni andumire riu nona riu na ndawa nake nona riu no wiguirire mundu tha riu ni ung'ang'ane uria gwika ugure ndawa ici tondu zenye alinitumia 6,000 ngithie thibitari ngihuthira 3,000 ngitigwo na 3,000 itigwo ngigura ndawa imwe nikabakisha moja hizo za H pylori tulisema ni H pylori ngigura imwe ngitie imwe yes we thegio ni gucoka guku toti andu ingi ona magioka gucokia ngatho no nae no ikara muno igoka gucokia ngatho icio no riu no undu uria wa kiria wa bata muno ri ni uhoro ucio waria thutha uhoro wigi makanitha na ni ngoretwo ngiaria undu ucio na tutigutiga kwaria maundu maya ni njuona ni kuri andu mararakara muno riu aria marutaga mawira macio maigua tukiaria uguo but no nginya twarie tondu riu ri ithuĩ Ngai atwigite ha niguo twarĩrĩrie kiugo giake na twarĩrĩrie Ngai uria wama uguo tungiaga kumwarĩrĩria ri no tũrio kiuria etiguo na tutingikira na maundu macio ati tuone haha hatirathie wega tuge ni tugukira we have to talk na tondu Ngai niwe tuhete platform ici na Ngai niwe ku directete kundu guku ri tutingitigira kwaria horo ucio no nawe ndugetigire
tondu ungiaria mari na umbure uhoro uria muru ri riu na angitua guthi gukuhura mbara ri Ngai no ukurwagirira nikio ni wonaga itangitigira kwaria maundu macio ona ndietigagira gwika ng'ano icio because ndari uhoro uria wama na angikorwo bibiu ni njaragia Ngai uria wama na niwe numagirira ri ona mundu angithie kugeria kuhura Ngai niwe wagirirwo kumenya uria gwika nake na hau ndikoragwo na nganja uguo ndugetigire tondu ni nguiguite ta wina guoya no na ni ndigwitigira na ni tuguthi na mbere kwaria maundu macio tuguthi na mbere kwaririria kiugo kiria kiama tondu andu ni mahenetio andu ni mahingicitwo andu ni mamenete Ngai na mamenete Ngai through kugerera njirire stagirire na njirire cia maheni na kuga ati kwina ahunjia tacio maragerera njira tacio tukuga gutire na ahunjia ma kwina ahunjia ma na mario kuo ni matigarite uguo horo wigi ati ati muhunjia ni arahunjia ageka atia daimono ciragwo citikitie cikainaina daimono demons no anyita Saitani oe Bible ru ucio no gwitikio kainaina yani ni etikitie pio no anyita uguo no aguthomere Bible na akuhutirie hindira Jesu ari weru-ini Saitani amukorari nigetha amugerie ri Jesu amuhotaga na maandiko tondu Saitani ni oe maandiko no anyita na ni njugaga atiriri uhoro wigi ndikumeta ahunjia ngumeta atia uhoro wigi hiticio na njui icio ri ndingithie hingure kanitha yuge hoyaga ngoma no yugire ni pastor na Hena ni na kiugo kia Ngai niguo hote kuwinia andu tondu angiuga ni muhoi ngoma ri kana ahuthagira raini ire tari njega ri gutiri andu mangithie uguo mahuthagira kiugo kia Ngai no nake kana nao mari na haro na ihinda ni kinyu no uguo rona andu makiumira makiaragia ndeto ciao matagwitigira na andu thaa ici nginya matiretigira kana ni guthitangwo mathi manyitwo ndina arata eho njui ta ndina muthuri witagwo Rusho na aranjirire we ndaretigera kana ni kuohwo njera kana ni kuragwo nona aranjirire ndaretigera SYMO reke njuragwo reke njohwo no ndakuragwo tondu Ngai ni akumuhotanira hena mutumia wiho witagwo Shiro wa Okradi na njuga akiaria muno ndungimenya kana Ngai warahurite andu tacio tondu ihinda ni ikinyu na riu haria turi ukuona riu nginya makihurwo ni andu mamenya kanitha iria tiama igathie gacinwo na ikahurwo nona tondu ihinda rĩao ni ikinyu riu Ngai amanike na amaconorithie na amanine no nyita na unjurie nona next year tugikinya handu ta haha ukuona maundu macenjetie muno riu to kwandirirwo guku marithiaga magakorwo na makahurwo na magacinwo na makoragwo on top of that maundu maria riu bare iria maigirwo ni Ngai ni ndito muno matingihota gwitiria taru no igwo mutumia ucio aranjira ati anga wa rutaga wira gwake ciana ciake kugucia bangi ihiko ciao ucio na niguo atumire tondu we aini karite wega ari umutongu we na bado atiriri ni mutonga wakwa ngoma ndurastaga na bado ndakwira kirathimo kia Ngai gitiumago thutha ni kieha kana maithori no nakio gia Saitani kiumago thutha ni kieha na maithori na riu acio maundu maria mamaumaga thutha ni kieha na maithori indo ciao guthira ciana ciao guthira ona ake guthira agatuika mundu ona nginya makigurukaga magacoka magakua yes uguo ri undu uria ngukwira ni atiriri undu uria urabatara gwika no kwihoera muno makiria na gwithomera kiugo giki kia Ngai njugaga ungimenya Biblia wega ri no thome kiugo kia Ngai ri maundu maria Ngai aritie ri ni hinya muno ukorwo kihingicwo ni andu tacio uwe Bible ndungihingicwo na ni hotaga gukurana ukamenya haha hatire no theri haha hatire na roho wa ma taru mundu wa guthi gukwira mama tuhuta macio ati ni tata wanyu ukorogete we uranjira ni tata andogete we ni wamenya na ki we no wakwira ungigwa mundu wothe urakwira maundu ta macio ti mega ni mundu wa gukuhurithania tondu actually ona hunjia ria ruwega aria genuine angimenya ona athia amenye ringi ni tata wanyu kana ni mamu wanyu gwikite undu ndakwiraga ni gukuhoera kuhoyagira baba kanitha yo yakuri no cio seniori ni atwirire twina sister yakwa na gitwira turute igongona ria koti ni yo generation curses tondu ni undu umete gwitu no ndakwirire atiriri
ni ng'ania ndangĩkwĩra nĩ ng'ania tondũ ndakwenda gũkũhũrithania atwĩra agĩtwĩra aca ndigwĩtĩke ndigwĩtĩkĩra ũrĩa mũgwĩka rĩ mũkũruta igongona tũtinie rũrĩra rũrũ no rĩu mĩkora nĩyo ĩkaga ũguo tondũ arenda kũmenyithania na andũ anyu rĩu ahote gũkũrĩa ĩni akũmenyithania na agũkwĩra ndũkona mũndũ wa kwĩra ambia kũhũrithania na tata wanyu na mamu wanyu na cũcũ wanyu na maũndũ macio mothe ũguo nĩ wega andũ memenyerere mũno na nĩ hĩndĩ ĩrĩa last time nĩ ndageretie kũmwĩra atĩrĩrĩ ona hĩndĩ ĩrĩa wathikĩrĩria mũhunjia kana kanitha ĩrĩa ũrathiĩ rĩ tondũ andũ nao nĩ makĩigirio na makĩohwo hakiri-rĩ ndwambe ũmenye ahunjia maheni ũrĩa mokaga mahana na ndamwĩrire nginya thaa ici thimũ ĩno nĩ ĩrateithia mũno last time ndathire nginya haha ngĩngungu characteristics cia ahunjia maheni na anabii maheni andũ acio mahunjagia all about prosperity kumwĩra ũrĩa mũgũtonga kumwĩra ũrĩa mũkũrathimwo matirĩ na time ya kũmwĩra mwĩrire nona matirĩ na time ya kũmwĩra atĩrĩrĩ Ngai atanamba gũkũrathima rĩ ũrabatara kũgerera process ĩrĩkũ nĩ ũrabatara gũtiga waganu nĩ ũrabatara gũtiga njohi okorwo wĩ mũirĩtu nĩ ũrabatara kũrũgama wega matiramwĩra ũguo maramwĩra nĩ mũkũrathimwo Ngai nĩ akũmũrathima nona wĩ mũirĩtu ũrauma hau ũgathiĩ gũkoma na boyfriend yaku ndanakwĩra nĩ ũru ũcio nĩ mũhunjia wa maheni ndika no anyita tondũ by the way reke ngwĩre kũrĩa kwĩna Ngai na kũrĩa kũrahunjio Ngai mahunjagio horo wĩgiĩ ũtheru wa mwĩrĩ ũtheru wa ngoro maũndũ macio mothe nona no rĩu gũkũ kũngĩ no ũrĩa ũngĩtonga ũrĩa ũngĩgĩa ũrĩa ũngĩka atĩa you see na makutaga Bible verses iria iramabeba akoya ka Bible verse kamwe akambia gũkũhunjĩria nako mahunjagia kĩhunjio kĩao gĩothe conclusion nĩ mbeca no anyita rutai mbeca nĩ mũrabatara mũrute magongona anga nĩ ũrabatara anga urute mbegũ nĩ ũrabatara wĩke atĩa Ngai ũrabatara we ũĩ Ngai nĩ ũrabatara gũtindokĩrwo maũndũ macio mothe we arakwĩra maũndũ macio ũguo nĩ wega mũmenye mũno thiĩ ũmenye characteristics cia cunjia acio a maheni na anabii maheni na marathaga maũndũ moru gũtirĩ hĩndĩ angĩũka kũrathĩre ũndũ mwega okaga kwĩra nona we nĩ ũgũkua Kai na nĩguo ndũgakue nĩ ũrabatara kũruta igongona iritũ mũno you see na kĩgongona o gĩothe kana kanitha o yothe ũngĩgathiĩ wone maũndũ maku nĩ mambĩrĩria gũthũka hau hatirĩ Ngai rĩu ũcio ũguo ũroka gũkwĩra ndirakĩrega Ngai nĩ ageragia mũndũ no rĩu rĩ we ndũkinyĩte hau ha kũgerio wĩtĩkio waku nĩ mũnini mũno ona ndingĩkinyĩtie ka wĩtĩkio na arĩ gakuota kaĩ Ngai akĩngeria atĩ aca ningĩ reke ngwĩre kĩndũ gĩothe kiumĩte he Ngai rĩ Ngai atũrutaga riri-inĩ ũmwe agĩtũtwaraga riri-inĩ ũrĩa ũngĩ no anyita rĩu ndũgathiĩ kwenderio ũguo nĩ mũndũ akwĩra atĩ Ngai arenda kwamba gũkũgeria ngao na indo ciaku anga kana nĩ cigũthira kana kĩ aca Ngai ndarutaga wĩra ũguo by the way Ngai nĩ Ayubu ageririe ti ithuĩ no anyita ni rĩu mũndũ rĩu akĩragwo athome ũcio arĩ Ayubu no ũcio Ayubu no Ayubu arĩ we rĩu mũndũ agũkũringithania na Ayubu nĩ ũyũ arĩ mũrata wa Ngai mũtigacoke gũkuothi maandĩko macio tondũ Ayubu nyingĩ ona Ngai akĩgeranagia rĩ ndangĩgeria atĩ mũndũ ũrokire oro rĩu hau nĩ arokire kĩhonoko-inĩ rĩu mũndũ ũcio akĩgerio nĩ kũmena Ngai kana nĩ kũmwenda Ngai nĩ aroraga wĩtĩkio wa mũndũ wa maheni tondũ rĩrĩ Ngai wake ndathimaga ũcoke ũngeria ũnine ningĩ yes Ngai nake nĩ arĩ kĩrĩa nĩ arĩ protocol ahũthagĩra no menye kĩrĩa ũcio wĩra nĩ ũrathiĩ wega niĩ nĩ ndĩrathiaga kuona andũ akũrũ ciana cia ndigwo ũguo watu wako na shida hivyo no menya niĩ nĩ ngereire thĩna na rĩu thaa icio na nĩ manajoka mathire ko kama woi mutikire rĩu rĩ we o kũrĩa wana tondũ nĩ njĩra he handũ hangĩ wanateithĩkĩra na ũgathiĩ na ũkonera Ngai rĩ hau no ho gũcoka ũthiĩ ũhoerwo wamũranio na maũndũ macio moru marĩa mangĩkuma thutha na Ngai nĩ agũgwĩka wega Ngai nĩ agũkũrathima tondũ Ngai nĩ arĩ ihinda rĩngĩ tiguo ni thengio nĩ gũcia rũgano rũu rwaku na andũ aitũ mwĩmenyerere mũno njoke ngĩkwĩrwo na gũkũrĩo na mĩkora toguo auga gũtiaga na nĩ mĩingĩ mũno mekuo marĩ ingĩ mũno ahunjia maheni tarũ nĩ guo ũragwĩtĩra kahũa na we wĩ shame on you rĩu we ũreita no nake ngũrĩ na inyuĩ mũgũconorwo acio tahorera ũguo nĩ ũkuona ihinda nĩ ikinyu rĩu mũhunjia gũgwĩtĩra kahũa rĩ atĩ nĩ mũtumia arenda mũtumia akũwe atĩa ona ndanyonete eti mũndũ mwaganu ũcio rĩu arenda gũkoma nawe na ati ũreita mũhunjia anyway wĩmenyerere mũno gũkũ kũrĩ ona andũ a mĩthemba mĩingĩ gũkũ twĩroragĩrwo nĩ arogi nĩ ahoi mĩhianano nĩ andũ a Illuminati ya Freemason acio mũrauga no anyita othe nĩ meroragĩra platform ici nĩ maheni nĩ wĩkĩte rũgano rwa Wambui
oi hore itawa boy wake ndaki weho ena arario horo wa utagiaga ciana uria mapasta mamuhenagia magakoma nake thaisi aranyua kegi ni mwanete ni ndamuona ni mwana ucio no ngithio ambie kumwira horo wa hunje gukwira we ti othe ya maheni gaideni na gira andu ake no anyita tondu tariu ona ni ko ndi muhunjie ni ndiri wa maheni no anyita na ni ona anyway mari kuo kiria gwikaga ni riri uhoro tariu ngirorwo na social media ri guhe example ri thaici ungithi wambie kuhunjiria andu ri we genuine ri no matikwiragira no ngithi wambiririe sarakasi ni ukuona ni uratrend muno ona ungiga kiundu thaici social media kiundu kiuru ni githiaga muno uguo ri thino tuturaga ri turwaga na mahinya moru mahinya ma shaitani tondu shaitani ni aheirwo thi riu ithuĩ nĩ wĩra witũ tũmũhote nona riu nĩ ageragia gwĩka atĩa nĩ ageragia kwĩyoera andũ ake na ithuĩ rĩngĩ twĩta Christians kana andũ arĩa twĩhokete Ngai na marĩ tugakorwo na ithuĩ nĩ tũrakoma toro no anyita mũgakora nĩ tũrahinyĩrĩrio riu nĩ maũndũ marĩa makagĩa na hinya magacokia maya mangĩthi no riu ihinda nĩ ikinyu gũtigũthiĩ ũguo rĩngĩ na ndamwĩra ũguo mwĩtĩkie ũguo ri riu tondu ni uragicokia nawe ni uragi nawe riu ti waigua kanitha na gũkũ gathie nawe waigua na gũkũ gathie ni tereke ngwire nona kuria ndirane na ugi ucio nona kuria ni thia kanitha na ni ndiracenjia kanitha kuma rĩrĩa ndaciarirwo kũu no kuo thiaga nginya ũmũthĩ ũyũ kuria ndonirio ni aciari akwa na ndigacenjia ona thaa ici ingĩigua atĩ kanitha ũcio ndirĩthiaga kaba ndindage nyũmba no ti ati ne nyumire guku ne thire na guku mururo cio ngota guthii utukanie maroho maingi muno riu na ni ukamenyekaga warirwo ni iriku we no riu no amenya riu nie ni hindi ndirambere nie ndire ndakoka ni thani ndakwira o ringi aciari itu maria njohi koguo ni yakwa ndakwa understand riu thie wethe handu hega uthii uhorere handu hamwe wona kanitha wama na ni njue Ngai ni aguteithia thie uhorere hau thie hoyage Ngai we ukamwira uria urenda handu utakagiana na mundu handu utagakorwo ati ni maroho ati wigue ni uraitwo tukwanga ni urakomwo nawe tariu no igwa muthuri ucio maundu maria arakwira na by the way ko ni wetikirire gwika undu ucio muthuri ucio na ndangia kurihire mbeca ringi the moment wa muhingurira murango wetikira mwiki undu ucio agiguthumburaga nginya umuthi ni ona ena muhunjia ungi ndironire mana ni ndimui ni na ndimui na nduire njui ni pastor ucio urauga ari waithaka uria waitagwo uria araiga ati ahingire maitho agikora ngegwika muthuri na makamuthuri ucio ni ndimwe tondu ni njikarite waithaga nginya hari igite miture iyo ni twathia kuria ni mtu najua no cio niwe uratumire tumenye atiriri Ngai ni ona ndiramakire kuigwa akiuga atiriri ahuthiraga maroho ma nduma muthuri ucio ahoyagira andu nginya makagwa kukwira kwanyu kuhana we uhana na ndakoi riu no akiona uria kuhana Jehova wa matuini riu maundu mahana andu ni memenyerere muno na Ngai amuhero wa gukurana hena namba yaku ya thimu wi tondu ni ndio ndu ngi guteithia akora he mundu ugigwa kurugama nawe ringi ri ni don't have any problem namba yakwa ni 0746 41 37 36 shokera 0746 41 37 36 Ferista wa Ngui Mugure eti uguo thengio muno ni guka guku na wona undu ngibatuke ngiago kadi ndaigire ona ringo ikara tawe ndigukira ndukanetekere gukira ni thengio muno Ngai wa muoyo murathime muno na mwike wega nitumwendete muno mugie na ihinda riega asanteni sana.